Oh, so mwirori wa Baruthi wa Thayo TV geithĩka mũno na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mwĩroreri witũ kũna kuma Januari nginya Dithemba. Na actually ithuĩ na Pastor Ngaruiya rĩrĩa twaingĩrire live, ndiũĩ kana nĩ ũringa kwarĩ mweri wena, Kwarĩ mweri wena. Kwarĩ mweri wena ngĩkwĩra nĩ ndĩreciria gũtua matua mangĩ marĩa matatuagwo nĩ kwenda kwa ngoro ya mũndũ, marĩa ibindagwo consult Ngai That's true. nĩgetha a approve. Na ngĩkwĩra ndĩraigua ndĩ convinced atĩ ihinda nĩ ikinyu. Nĩ ikinyu. Kĩnjĩra wĩna mahinda nĩ ikinyu. Ngĩkwĩra ĩĩ, niĩ ndĩraigua biũ biũ, ndĩraiguithĩka ihinda rĩ nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya. Na ũkĩnjĩra ũmenye ndũkae gũtua itua rĩcoke rĩkũgarũrũke. Rĩcoke rĩkũgarũrũke. Ũngĩkwĩra ndĩ sawa. Ngĩkũria kana nĩ ũtuĩrĩtie Ngai mũno, ũkĩnjĩra nĩ ũiguĩthĩka nĩ Ngai na nĩ ihinda rĩa Ngai. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ wonaga ta ndakĩarĩirio nĩ Ngai Nĩ Ngai. kana nĩ kwĩigĩrĩra. Nĩ Nĩ Ngai mũndũ mũno. ũkwĩra nĩ ararĩirio no arora matua marĩa atua. He Ũkona mũthuri, haha he nĩ mũthuri gwĩciria. mũrata wakwa ĩ ahingũria kanitha harĩa Kenya Cinema. Angwa ndahingũra gĩtengera akiuga, "Ah, nĩ njũĩ njama ĩno ndĩrarĩ." Anjĩtaga njama, amenya no mũthuri wĩkĩtie matukũ. Ũyũ njama ndararĩ na kĩndũ, na angĩkorwo kanitha ĩkinyĩte haha rĩ, niĩ arathiĩ agĩtwara China, aragũra instrument, akĩandĩka mũrebu ngwĩciria nĩ a mũrebu ngiuga ũguo tondũ nĩ arata akwa. Magũthaga kĩgoco kũu, no menya no mahũragĩra kamando wake oi andũ magokeria matũ. Thutha wa mĩaka 2 akĩnjĩra, "Pastor, nĩ ũkũgũra indo ici?" He 1 million ngũnengera indo ici cia 3 million. No rĩu ndiakĩrĩ na ingĩagũrire tondũ ndĩrakĩenda instrument cia kũhunjia. No rĩu ũndũ ũrĩa kĩambia rĩ, hatiarĩ Ngai, but ũndũ njugaga na ndĩ mũira na ndutaga wĩira gwitũ kanitha-inĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ Ngai. This is nothing else but the hand of God. Amen. Okay, so thank you so much na karibu muno muthenya wa Friday, Dithemba 3, Friday, na twatigie thikũ 10 nĩgetha tũkorwo tũgĩkũngũĩra mũthĩ mũthaka wa Jamhuri ũrĩa tũkũngũagĩra gũkũ Kenya. Na kuma hau tũkorwo tũtigĩtie thikũ nini mũno makĩria, around 15, tũkorwo tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas ya 2021. Ĩno nĩ gũkũ at least ĩna gĩkeno kidogo, nĩ ndĩgũkorwo ĩna curfew na restrictions nyingĩ. Ũguo ĩno nĩ ĩmwe nginya Christian magakĩrarwo na kanitha na maũndũ marĩa mangĩ magĩkagwo ĩta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra kũririkana gũciarwo gwa Kristo. Na tugaga ona kĩrĩa ndamakire mũno kũigua atĩ thigũkũ ĩrĩa ona ĩ bata mũno ti ĩno, nĩ gũkua gwake. Nĩ gũkua na Tondũ kwa Kristo. Aciarirwo nĩgetha akue. Korwo ndakuire, benefits iria tũkorwo nacio ũmũthĩ hatingĩrĩ. Hatirĩ benefit ona ĩmwe tũngĩonire korwo Jesu we ndakuire. Ona gũciarwo gũtiarĩ umithio mũnene ta gũkua gwake, tondũ Jesu arĩ kuo ona atanoka gũciarwo. Na nĩkĩo erire Afarisii na Sadusi atĩrĩrĩ, "Before your father Abraham was, I was." Ona ithuĩ thĩ ĩno ĩtanombwo twarĩ kuo. No rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma impact? Gĩtũmi gĩaku kĩnene rĩ ti gũciarwo, tondũ ũrĩa ũreka thaa ici. Koguo gĩtũmi kĩa Jesu kĩnene rĩ ti gũciarwo gwake ta gũkua na kũriũka gwake, tondũ nĩho twagĩrĩire muoyo na tũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere. Amen. Wow, so tũkĩrĩ hau mambura-inĩ ma thigũkũ, ngakĩhoka wĩ thayũ. Na gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ ngwĩciria thigũkũ tũramĩkũngũĩra na njĩra nene mũno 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 makĩria, especially we nĩ ũĩ nĩ tũhũraga mbica, nĩ tũrĩ studio cia kũhũra mbica, studio cia kĩrĩu, atĩ as we speak ona thaa ici twĩ haha harĩa andũ marahũrwo mbica. Na nĩ tũrakĩiguithanĩirie tũke na offer ĩgũkenia mũndũ wothe mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Ĩno tũramĩta arĩ Christmas, na arĩ Christmas ĩroka season ĩno ya Jamhuri. Then wona twarĩkia Jamhuri, tũcoke rĩu tũingĩre rĩu Christmas period ĩyo yenyewe nĩgetha tũhote kũ-introduce offer ĩngĩ. Arĩ Christmas nĩ hũthũ mũno makĩria, tondũ mbica 10 nĩ ũrarĩhio ciringi 2000. Ũcoke ona nĩ twĩkaga makeup, by the way, na ona makeup ndĩgua kũrĩ ona discount, handũ ha 2000 ũrarĩhia ciringi 1000. So ĩyo nĩ offer ũtangĩona handũ hangĩ. No kaĩ nĩ ya thikũ 10 ĩ, nĩ offer ũtangĩona handũ hangĩ. Na koguo rĩu we nĩ mathabu maku ũgwĩka na ihenya nĩgetha ũmenye ũkũ book ũke rĩ. Kwĩna weekend, na ndeciria ĩna weekend, should be two weekends ũguo. No book kũrĩ andũ monekaga weekend, nĩkĩo gĩatũma njuge ũguo. Ũguo no ũke, no book ta no ũhũre thimũ thaa ici ũhote gũka rũciũ kana Sunday. That one would be much better. Na kĩrĩa ũgwĩka rĩ, offer ĩno ĩrathiĩ nginya tarĩki 13 December. Twaria Jamhuri 12 ĩgathira 13th. Ofa ĩno rĩ ndakwa nĩ ya mbica 10 harĩ ciringi 2000. Nĩ njũĩ kwĩna package nyingĩ cikoragwo gũkũ. Ofa ĩyo nĩ ya mũndũ wothe, no nĩ kũrĩ special packages na nĩ ngoretwo ngĩcigweta ta rĩngĩ wĩna birthday, ũguo nĩ ũrabatara ĩkĩrwo maũndũ maingĩ, ĩyo ĩtagwo special package. Hena indo ta graduation, hena indo ta baby bumps, nĩ mabataraga maũndũ maingĩ we. Icio special package wahũra thimũ ũtarĩrie ũrenda mbica ya mũthemba ũrĩkũ nĩ ũkũhota kũheo thogora. No mũndũ ũngĩ o wothe ũrenda gũka nĩgetha ahũrwo mbica ũkũhũra 0718 4433 33 0718 4433 33. Ngũririkanie nĩ tũmauntaga mbica ta ĩrĩa akenire ũrĩa cihana iria twa surprise nacio haha. It was a classic. No ithuĩ tũmauntĩte mbica icio. Ĩĩ. Ĩyo no ngũrutĩre wũira. He mũthuri akĩndio kũmũgweta tondũ ahũraga mbica Gĩtengera. Akĩnjia kaĩ pastor wĩna kanyamũ gathaka atĩa? Oka wabici ngĩmuonia akĩnjia wa ebu. Akĩnjia this is more than wow. Akĩnjia nginya no ende we nĩ mbica ahũraga. Ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ agĩtunyirwo wĩra. Ndingĩamwĩrire nĩ gũthondekerwo nĩ kũheo. No rĩu ndakĩmwĩrire rĩu kawĩra karĩa ũrandutagĩra rĩ nĩ gagĩthiĩ ũguo. Na akĩnjia it is a good job. Yeah. So nĩ ũndũ wa mũndũ wanjũria atĩ ũmũteithie atĩrĩrĩ kana icio mũrauga makeup nĩcio pedicure na manicure no menya rĩu niĩ ndikĩũĩ ũcio nĩ wa kĩrathi gĩakwa. Ũngĩanjia manicure rĩu ndĩciragia nĩ mũndũ ũrahonio handũ na pedicure nĩ kũinamio ũkĩhonagio ũpendetwo. Aca makeup nĩ iria makĩhakagwo foundation makagemio gũkũ makahakwo lipstick na nyamũ ingĩ gũkũ ũguo mũndũ akahana wega akĩhũrwo gabica ta iria ciarĩ hĩndĩ ya keki. Ndiĩ ka producer na mbica ya mbica ta ya Mori Sira ndiĩ kana wĩna hau ũguo mena tũmwonagia no wega kũmwonia mbica iria tũhũraga. Na ĩkorwo hatikĩrĩ no tũgĩthiĩ na mbere. Wĩnayo kana okay fine atirĩ thĩna. Rĩu rĩ koguo ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ na nĩ wega book tene tondũ wahota kũ book tũkwĩre nĩ haihũru tondũ kũbookĩtwo nginya January kũrĩ mabukĩte nginya mweri 24 matiga tũthiĩ thigũkũ no wega haithuru. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũ book tene maũndũ macio makorwo me mega. So 0718 4433 33 na to mbica tũhũraga nĩ tuoyaga video nĩ twĩkaga live streaming magongona mothe nginya indoors ũguo ũngĩtwarĩria na namba ĩyo we wagĩtũnyita. Tũkoragwo thutha wa Shujaa Malls estate ĩtagwo Socian Estate Gate C house number 377 tũrigainie na B Center, Mama Lucy Hospital na Greenspan Estate. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu pastor nĩ twacerie kũrĩa Gĩtengera ningĩ tũgĩthiĩ harĩa Kisaju ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni. Gĩtengera tũroiga ĩ Nairobi rĩu na tũgĩthiĩ handũ hena kĩganda kĩretwo Capital Block right opposite ndagĩka 2 kuma barabara ya Namanga Highway tiga Shera Highway tũgĩkora project njega mũno ĩrĩa tũrendia 2.6 ĩrigainie na mũkawa ũretwo Eden Park na to ũguo tu ĩrigainie na mũndũ ũretwo Njoroge ũraka hau wamũririkana twarĩ nawe nĩ kũirigĩre na to ũguo tu wona wagũra nĩ tũrakũirigĩra kĩa gĩaku no imagine kũiriga no nĩ kũiriga na itingĩ ikahakwo rangi no rĩu wagũra nĩ tũrakũirigĩra kĩa gĩaku kĩwanja gĩaku tu peke yake. Number 2 nĩ tũreheria 200,000 kwĩ mũndũ ũkũgũra cash. Mũndũ wa installment nawe ũngĩhũra thimũ nĩ tũgũkwĩra nawe maũndũ maku ũrĩa tũmathondekete no mũndũ wa cash nĩ tweheria 200,000 ũguo handũ ha 2.6 mũndũ wa cash ekũgũra 2.4. Mũndũ wa installment rĩ hũra thimũ nĩ tũkwaria nĩgetha tũmenye ũrĩa nawe tũgũgũthondeka. Project ĩno ĩ mita 300 kuma highway na nĩcio ndagĩka 2 kuma harĩa mũkawa ũrĩ rĩ no tũciĩtire mita kĩmita 30 kuma gũka harĩa kĩake kuna gathioro kau kamwe kuna gathioro ũguo mũkawa wĩ hau ũguo no ũrĩe breakfast kũu na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũguo ũngĩũkĩra wĩigua ndũrenda kũruga breakfast rĩ ũkũingĩra o mũkawa ũngĩigua ndũrenda gũkoma gwaku rĩ ũgĩthiĩ ũkome kũu mũkawa. I mean nĩ kũndũ kwega ona ndeci no handũ hega ha holiday vacation ta rĩu ũngĩũka wake mũciĩ waku hau rĩ na nĩ ũrenda handũ ha ka holiday rĩ akĩrĩ gwaka mũciĩ ũcoke kana ona ũke o hau. Ĩni so nĩ wega kũgũra kĩa hau kĩrauma 2.6 no na we wĩriragĩria gwaka this is the best place ingiuga Gĩtengera. Nĩ imagine ndagĩka 2 kuma barabara. Yeah, it is a good place. Na njĩre andũ nĩ wega kũmenya he mũndũ ũranjĩria kũnũrirwo arerirwo he plot enderio hau bara-inĩ ona anga ndakũhũrĩire thimũ nĩ wega kũiga ona ndarĩ gũkũ no harĩa kũnũra ayandeirio plot ndamwĩrire hau hatirĩ plot nĩ auge enderio kũndũ gwĩtagwo Ndũrũtũ. Yeah, na ngoro yake iganĩre. Rĩu ũhoro ũcio kaĩ we Anyway, rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, mburoti cia 50 by 100 na waririka twahoire nginya taito twarĩ nacio hau na tũgĩcihoera na tũkĩ anoint mũgũtĩri ũcio nginya Njoroge akiuga ena andũ ateithio na mapu athiĩ nayo. So na tũkĩ anoint tĩri tũkĩbarĩria nĩgetha akorwo kwanyu nĩ rejectĩtwo no thiaga kũgũra mũgũnda gwoka maũndũ rĩ, we wĩtĩkĩrwo nĩ tĩri. Na tĩri ũhoyagĩrwo ndũkanakorwo na kesi, ndũkanakwarĩrie, ndũkanagũtahĩke tondũ nĩguo Biblia yugĩte. Na he mũndũ ũranjũririe njĩrie ndikũria nĩ ngũria barothi baadaye no ndamwĩrire mũri barothi tondũ maranjũria atĩrĩrĩ, pastor kũ dedicate mũgũnda nĩ mbeca cigana, wa dedicate na barothi na mbeca cigana, barothi nĩ akũmwĩra na koguo kĩwanja riboti ĩyo ndigagĩra barothi nĩ ahotaga, we nĩ athiĩte mĩgũnda mĩingĩ nĩ ahotaga gũtarĩria. So God bless you so much. Nĩ ngũmatarĩria tũkĩrĩkia nĩgetha ũcio nĩgetha mũndũ understand what is the dedicating reason ya kũ dedicate ta we handũ atangana gũkwendagia mĩgũnda marenda tũka dedicate na ndĩamerire niĩ am ready gũthiĩ kũ dedicate mĩgũnda ciao, mĩgũnda yao, nyũmba ciao, everything. I'm there. I think nĩ ngũmũhighlightĩra hau nĩgetha andũ mambe mamenye mũgũnda ũdedicatagwo nĩkĩ. Because ũtoĩ meaning ndũngĩhota kũmenya process ya dedication. Tondũ hingo ciothe njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, nĩ ta nginya nĩ ta kĩndũ ta taithi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũkũruta taithi ya mbia cigana. We nĩ ũĩ nĩ 10%, no gũtirĩ mũndũ ũĩ ũthũkũma mbia cigana. That's true. Wanyita? Ngai nowe ũĩ. So every time ũrenda kũdedicatĩrwo kĩndũ rĩ, sacrifice ĩrĩa ũrarĩici rĩ, ti mũndũ ũrakwĩra. No it's you ũrenda kĩndũ gĩa gũkwara, kwarĩrĩria tĩri ũcio. Barothi ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ 3 kũrĩa mweri wa 20 ũngĩthoma yothe, harĩ mũthamaki warĩ wa Amaleki, wa Amorites, agetha andũ mabũrũri 7 mamũteithie kũrũa na mbarĩ ya Isiraeli. Na Biblia yugaga mathi mahotwo nĩ Isiraeli rĩ, mũthamaki ũyũ agetha another 700 sword men, andũ 700 moĩ gũikia rũhiũ, makĩhotwo nĩ mbarĩ ya Isiraeli. Makĩũria atĩrĩrĩ, aya Isiraeli it is one nation na ithuĩ twĩ 7 tribes, twĩ 7 nation, maratũhota mbara atĩa? Makĩrwo aya maroka kamũiria mathiĩte mbara, maroka kũrutĩra Ngai wao kĩ? Magongona. Biblia yugaga mũthamaki ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ Isiraeli nĩ mamũhota mbara, akĩruta mũriũ wake wa mũmwe, ndarĩ mwana ũngĩ, akĩruta mwana ũcio wake akĩmũthĩnjĩra ngai ciao. Biblia yugaga fury against Israel. Israeli morire matarĩ ateng'erie, mathi moria Ngai makĩrwo atĩrĩrĩ, mũhoteirwo the table of sacrifice. So you must, when you give your sacrifice, understand the weight of the matter. Rĩu producer nĩ tũrĩũka tũ highlight hau nĩgetha andũ ngwĩciria andũ kĩrĩa mekĩte nĩ monetio mathĩna, nĩ monetio mathĩna. Ona ta rĩu he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, he mwarĩ wa ithe witũ kũndũ gwĩtagwo Germany, anjirie pastor thi kwa barothi ũtũbundithie ũhoro wa tithing, giving, sacrifice na offerings nĩgetha tũhote gũtaũkwo na tũmenye nĩ atĩa, tondũ we aranjirie mĩaka 15 akoretwo mbeca ciake cia tithe agĩteithia orphans na children home. Ngakĩmwĩra icio gũtirĩ handũ ciatarirwo maitho-inĩ ma Ngai. Rĩu rĩ, namba iria ũngĩhũra nĩgetha wone cia icio nĩ 0720 203 721, 0720 203 721. Ĩyo nĩ ya Mr. Maina ũrĩa twarĩ nake na tũramĩta Balozi Ridge. Balozi Ridge nĩ ta Barothi Ridge. Actually nĩ mĩtwo after me. Yeah, that's true. So ũngĩona kĩndũ kĩranemwo after me rĩ, kĩndũ kĩu nĩ hetũkĩtie. Na wakuire mũtharaba wothe. Kĩna taito ĩ tayari, nĩ gĩa 50 by 100, kĩ handũ hega, no wake. I mean nĩkĩ ũtangĩka gĩa kĩu tondũ nĩ wacionire. Rĩu gũtirĩ kĩndũ ũtangĩaka, na nĩho ndaugire angĩkorwo ndũrenda kũgũra barothi rĩ, ngũrĩra niĩ tondũ njikara hau Gĩtengera. Rĩu pastor nĩ oĩ bata wa Gĩtengera. Ũngĩigua biũ biũ nĩ ũrabatara kũmenya maingĩ megiĩ mũgũnda ũcio, ũrĩra pastor nĩ oĩ bata wa Gĩtengera na nĩ oĩ project ĩyo ũkũhĩtũka university igĩrĩ East Africa na KAG. That's true. Na ĩ bara-inĩ. Can you imagine project ĩ barabara-inĩ? Rĩu ũcoke ũhũre namba yakwa 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Very good. Amen. Karibu sana pastor. Asante bwana, asifiwe sana. Amen, amen. Amen. Kuoneka huko kwanyu kureta gukira gwitu. Gwitu gũkũ rĩ? Gũkũ nĩ kuru. No nĩ tũratangathĩirwo mũndũ wothe ũragera Mombasa Road matige gũthiĩ ũtukũ, metĩkĩrie tu matigekĩrwo curfew. No nĩ ngari cigana irarogotirwo maĩ-inĩ. Ona Sunday, Sunday ndaherithĩkire thiĩte studio ĩmwe kũhunjia rũcinĩ, ngĩthiĩ twacereirwo nĩ tondũ wa barabara ĩihũrĩte maĩ. But Ngai witũ no mwĩhokeku ona gwaikara ũguo. Ndĩramwĩrire Dithemba ĩno twagĩrĩire kũmĩhoera mũno na kũmĩneana na moko-inĩ ma Ngai, andũ makiumagara na magĩcoka. Na nĩgetha Ngai atũgitĩre na atũrĩithie, tondũ ngoma ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo the schemes. Na tũhoere ciana citũ mũno. No na tarĩu ũmũthĩ he ciana cia ithatũ cia ita oro rĩu rũcinĩ ya ithatũ. Marũire na cũwe anga mona kĩhonia tondũ wa kũrũa na cũwe rĩ no meitire matikwenda kĩrumi gĩa cũwe, a lot of things. Koguo Ngai aigue tha na Ngai eke maũndũ ma tha. Barothi ndĩ mũhonoku gĩtengera no tũratungatĩra Kristo. Na baba na mami nĩ marakĩinũkire, mararĩ gũkũ ihinda rĩu rĩothe ndakwĩrire. Naguo wiki ĩno ndĩrarĩ mahoya-inĩ na ngĩra andũ ndirĩ ndoya thimũ ũguo kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Aca. Nĩ ũkoya thimũ ũgacũngũka na nĩ ũrahoera andũ. I know gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100 nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩoya thimũ ciao na kũmahorera, na ndigũtiria ndauga ngarĩkia mweri 12, ndarĩ ndĩkie ũmũthĩ, ndona no marahũra, ndarĩ ndĩkie ũmũthĩ, no ndaugire ngarĩkia mweri 12 nĩgetha njĩke an assignment ĩrĩa Ngai aheire hĩndĩ ĩyo ndamwarĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ruo rwa mũtumia. Nĩ andũ aingĩ mũno, I know watu kutoka tabaka kona zote maranjĩra thiĩ part 2 ya ruo rwa mũtumia, no nĩ twakamĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ he message Ngai athiaga akĩheaga mũndũ. Nĩ ndĩtigĩrĩte kũhunjia kĩrĩa gĩ gĩakwa nginya kanitha-inĩ gwitũ nĩ ndĩmeraga nyendaga kwaria kĩrĩa Ngai anjĩra, either nĩ makũruta sadaka kana matikũruta, nĩ makũruta mũhothi wa gĩcunjĩ gĩa 10, bora tu menye mena ndawa na nĩyo kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩgũcenjia mĩtũrĩre yao. Wow. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa mũthĩ ndoka kwaranĩria na andũ kĩndũ gĩtagwo nguo ya gĩconoko na ruo. Na tũkĩaranĩria ũhoro wa nguo ya gĩconoko na ruo, tondũ ũyũ nĩ mũbango wa ngoma nĩgetha andũ matũre na ruo na gĩconoko, either me America, me Germany, me Spain, me UK, me Gulf, me gũkũ Kenya, nĩ atungatĩri, nĩ ahunjia, nĩ andũ anene, nĩ andũ anini. Na njuge pole sana nĩ gũtigwo nĩ mũhunjia ndĩrendete mũno, twanateithia andũ nake irio gwĩtwo Bishop Migwi. Hĩndĩ ĩno kwa momorwo nĩ twathire nake gũtwara irio. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ twetũnganire hau akĩnjĩra nĩ ndĩronire nĩ ũkuaga mũrigo ũyũ, nĩ ndĩrakuonia kwa barothi wa thayũ thĩinĩ wa kũinĩkĩrĩria, ngĩmwĩra nĩ ndeithagia andũ tondũ nĩ mũrigo Ngai aheire thĩinĩ wakwa, na Ngai akĩhurũkia ngoro yake o hau ĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nguga atĩ andũ aingĩ na kĩmako kĩnene tondũ ti andũ aingĩ marerĩgĩrĩire, na ararĩ na matanya manene ma mwaka ũrĩa ũngĩ. No rĩu rĩ, mũhoria wa mĩhũmũ na mũkũnji wa hema ya mũndũ, tondũ ĩno nĩ hema ya Ngai, nowe ũyũ akamĩkũnja rĩ, na nĩwe ũĩ akamiumagaria rĩ. Ndaroraga ũtonga wa mũndũ, ndaroraga indo cia mũndũ, ndaroraga ciana ciaku, ndaroraga mũtumia waku, tondũ ũhoro wa muoyo nĩwe wika, ona gũtungata Ngai nĩwe wĩ wika. Na nĩkĩo Ngai ndaroraga kana wĩna ciana nini, kana mũtumia waku e thibitarĩ, kana mũndũ waku ahana atĩa, kana ũikarĩte atĩa. Ndaragia na mũjeshi ũngĩ mũrata wakwa araumire mwena wa Somalia, arakora mũtumia wake nĩ oragirwo nĩ neighbor na amũtigĩte na nda, koguo oragirwo nĩ neighbor, na ũkarigwo Ngai aregire kũgitĩra mũtumia ũyũ nĩkĩ na mũthuri wa ena kũrĩa. Ĩno nĩ hema na yakĩtwo kahinda kanini, mwenye hema acoke amĩambũre, koguo nĩwe ũĩ na ndaroraga. Nĩho njĩraga mũndũ, wenda gwĩka wega ĩka rĩu, wenda gũtungata tungata rĩu, ona tondũ gũtirĩ kĩndũ Mĩcũkĩ athire nakĩo, gũtirĩ kĩndũ Moi athire nakĩo, gũtirĩ kĩndũ cũcũ witũ athire nakĩo kana guka witũ, ona my brother gũtirĩ kĩndũ athire nakĩo. Kĩrĩa mũndũ athiaga nakĩo no kĩrĩa aigĩte ngoro, indo ici ingĩ ciothe ikũgiragia ũtungate ũcitigaga o gũkũ thĩ. Kĩrĩa kĩririkanagwo nĩ ũtungata wothe wanatungata, kanitha wanaka, wĩra wanaruta, andũ wanarora, ũndũ ũcio nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa ciĩko, nĩ ũkaririkanwo mũthenya mũnene wa icira wakinya. Na nĩkĩo Biblia yugaga amwe nĩ magateterwo nĩ mawĩko mao, tondũ Biblia yugaga tha nĩ igatoria cira wa Ngai, na ũndũ ũcio ũngĩ ĩkauga gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Rĩu andũ acio no tuonaga me advantage kidogo, no aya angĩ tũga qualify nĩ gũikara na ũthingu na ũtheru. So nĩ wega gwĩkaga wega nĩgetha ciĩko ciaku igagũtetera. Nĩ ta mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku, ũrĩa andũ mathire kwĩra Jesu, Jesu honeria mwana wakwa. Jesu akĩmwĩra no, ũyũ ũthamaki ti wanyu, ti wa andũ a ndũrĩrĩ, we gũtirĩ handũ you are recognized. Andũ makiuga aca, ũyũ nĩ atwakĩire thinagogi. Jesu akiuga ngokorwo nĩ akire thinagogi, ona ndirabatara gũthiĩ gwaku, mwana waku nĩ tondũ wa gwaka thinagogi amũkĩre ũhonio. Na koguo kũrĩ andũ maqualifyaga kwamũkĩra irathimo, kwamũkĩra riri wa Ngai na hinya wa Ngai na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũtugani ũrĩa matuganaga. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Act 10, mũndũ wĩtagwo Korinelio ndarĩ mũhonoku, ũcio Ngai amwendire kĩa hinya, by force by fire. Kũrĩ ũndũ ũtungataga Ngai agakwenda kĩa hinya nĩ tondũ wa maruta maku. Ngai no akwende akuoe. Ngai no akwende akuoe. Nĩ tondũ nĩ akuona, tondũ Ngai rĩ aragia mũico wa mũndũ ekĩambĩrĩria. He mũndũ ainaga rwĩmbo atĩrĩrĩ, Ngai we wanduire mũgũthaithi. Thauti yakwa nĩ ũrĩte, nĩ nyendete kũina mũno. Mũndũ ũcio Ngai augaga atĩrĩ, atĩ ma Ngai ũngĩkorwo ingĩgatonga, wone Ngai nĩ ngauma nja-inĩ yaku, ũkandang'ũra, ũkanjoya kamũira ngwĩte. Ngai ndakĩmuoire mĩaka-inĩ yake ya ũnini, tondũ Ngai nĩonaga rũciũ rwa mũndũ kũrĩ ũmũthĩ. Ngai nĩ atharaga mũndũ, muoyo wake ndũkore ũthiĩ kwa ngoma. Koguo Ngai no akuoe agĩthara muoyo waku ndũgathiĩ kwa ngoma. Ya Ngai no akwende ũguo akwende one ũyũ nĩ akanjũra. O ũrĩa arathiĩ agĩtheremaga, Ngai ambaga gũgũthima na indo. Kĩrĩa gĩthimi kĩnene kĩa mũndũ, Ngai twerire Ngai atĩ God we love you. Ngai twamwĩra we love you, akiuga atĩa? John 3:16. If you love somebody, ti kanua, nĩ ciĩko. Angĩkorwo nĩ wendete Pastor Ngaruiya, nĩ ciĩko iria ũmuonagia. Ya angĩkorwo nĩ ũnyendete, ta rĩu we ndũnyendete, nĩ ũnjĩraga nĩ tũthiĩ na haha. Pastor nawe nĩ ũgucirie heho mũno haha kanitha-inĩ, tũthiĩ ngakuonia haha Barothi Ridge. Ngathiĩ ngarigwo Ngai, gĩtengera taũni, ploti ta ici, ũgacoka ũkandwara na harĩa milimani, ũkanyonia hau ha deputy president hau ũguo. Nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ kwa deputy. Andũ othe ona ũngĩigua mohoro magĩtangathwo. Nĩguo ndĩraiguire na. Kũndũ kwa deputy president, o hau mũhuro ũgatara ploti ya gatatũ kuma kwa deputy president. Ĩciendagia atĩa? Ithano. Milioni ithano. Milioni ithano, na kũringanĩtie na nĩwona gwake nĩekĩrĩte matawa, na rĩu nĩ rami arenda kũingĩria, tondũ bara ĩyo nĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkanyitana na plot iria ingĩ ũrendia na kũrĩa. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa kũnyenda rĩ, nĩ ũnyonagia haha, ũkanyonia haha, ũkona kanitha gwitũ gũtirĩ kamera, ũkanjĩra rĩu rĩ, reke twĩcirie 1 2 3. Na ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai. Rĩu na ithuĩ tũrerire Ngai arokire gũtwĩra nĩ atwendete, tũramwĩra tuonie ciĩko, aratũhe mũriũ wake wa mũmwe. Nake Ibrahim arathiĩ gũtica Ngai, aramwĩra I love you Jesus, I love you God, aramwĩra give me your son. Rĩu ĩyo nĩyo sheria ya kĩroho. Aramwĩra give me your, rĩu korwo nĩ ũnyendete no kũnjĩra njoe studio na mwathani Ngai aheo goci. Tũthiĩ na mbere andũ a Ngai, no matemo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ruo, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nguo ya gĩconoko. Tuma atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngomethaga. Na nĩho ndĩrenda tũrore nawe. Na ũmũthĩ twahota gũthoma scripture nyingĩ, kana nĩ ũndũ wa mathaa maitũ andũ manjĩtĩkĩrie gũkuoti. Na rĩngĩ wona ũmũthĩ ndĩkinyĩrĩte mũno, no amenya mũndũ ekĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ndendaga maũndũ maingĩ. No ndĩrenda kwaria ũhoro wa nguo ya gĩconoko na nguo ya ruo. Angĩkorwo he kĩndũ ngomethaga, ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, na nĩho ndĩrenda tũrore nawe ũmũthĩ. Nĩ tũrore, tũtige kũingĩra kĩambĩrĩria mũno, twambe tũke thĩinĩ wa Job. Job arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, arĩ mũndũ ũmathagia Ngai, arĩ mũndũ ũtwaranaga na Ngai, arĩ mũndũ ũtarĩ kameni kana kaũgũ, arĩ mũndũ mũtugani mũno. Ndĩrenda Job chapter 1, Job 1, na ndĩrenda twambie mũhari wa 4, nĩgetha tũteithĩke maũndũ maigana ũna, na nĩgetha tũmenye ũhoro wa nguo ya gĩconoko yũkaga atĩa, tondũ ngoma ndendaga kũmenya kana wĩ America. Ngoma aroraga nĩ atĩa ingĩkĩra mũtumia ũyũ gĩconoko na ndĩmwĩkĩre nguo ya ruo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Na nĩkĩo ndĩrenda tũthome Job 1 kũrutia mũhari wa 4, nĩgetha tũhote ku understand scripture ĩno yothe. Nayo nĩyo Ngai araheire hĩndĩ ĩyo tũrarĩ mahoya wiki ĩno, na tũgũthiĩ na mbere tũrĩkarĩkania na inyuĩ mweri 12, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi na maũndũ ma tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Job chapter 1 verse from verse 4. From verse 4. Yeah. Haya, ĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ ake nĩmagĩaga na iruga o mũndũ rita rĩake gwake mũciĩ, na nĩmetaga arĩ a nyina acio atatũ nĩguo marĩanĩre na manyuanĩre nao. Na matukũ ma maruga mathira, Ayubu nĩamatũmanagĩra, pole nĩ ĩrahũrwo. Aya, nĩamatũmanagĩra moke nĩguo amatherie. Nĩokagĩra rũcinĩ tene, akaruta igongona rĩa njino nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa ũmwe wao, tondũ eciragia atĩrĩrĩ, no gũkorwo ciana ciakwa nĩ ciĩhĩtie, ikaruma Ngai na ngoro. Amen. Ũcio nĩguo warĩ mũtugo wa Ayubu wa mahinda mothe. Mũtugo wa Ayubu wa mahinda mothe gwĩka atĩa? Kũmatheria. Kũmarutĩra igongona. Kũmarutĩra igongona. Kũmatheria matigakorwo nĩ marumire Ngai, Na ngoro. nake ngoma one mũrango wa kũrehe gĩconoko na ruo mũciĩ kwa Ayubu. Nĩguo. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno yarĩ njĩhokeku mbere ya Ngai. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩamathagia Ngai na nĩatwaranaga na Ngai maũndũ-inĩ make mothe. Na ũthingu na njĩra-inĩ cia ũthingu nĩatwaranaga na Ngai. Hatirĩ handũ arĩ na ũcuke. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ciana ciake cia anake nĩ ciatũnganaga, ikarĩanĩra hamwe, igathĩnja na ikanyuanĩra. Na hĩndĩ ĩyo mararĩanĩra rĩ, matiendaga kũrĩa marĩ aika. Mathiaga makagĩra airĩtu ao kana ciana sister ciao. Marĩkia kũrĩanĩra magakorwo na igongona inene, makarĩanĩra, magakenanĩra, makagoca Ngai na magatĩĩa mwathani. No Biblia yugaga marĩkia gwĩka ũguo rĩ, Jobu nĩokaga gwĩ ciana ciake akameta nĩgetha amatherie, tondũ wa ũndũ ũyũ ũmwe, matigakorwo nĩ marumire Ngai na ngoro, makorwo nĩ mahingũrire mũrango. Tondũ ngoma kĩrĩa ethaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, atũraga ethaga ũrĩa mũndũ akahingũra mũrango, tondũ nĩoĩ Ngai akwenda ona korwo nĩ wĩhia atĩa, Ngai nĩ akwenda. No rĩu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, he ũndũ ingĩka nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanatũre na gĩkeno, ndakanatũre na thayũ. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ciothe yarĩ ũndũire kana mũtugo wa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthiĩ gũtherithia ciana ciake. O hĩndĩ ciothe ciarĩkia iruga, akaruta igongona akauga maya gũkorwo nĩ meheirie Ngai, maya gũkorwo he ũndũ mekire mbere ya Ngai, nake Ngai arakara ameherera. Na reke ngwĩre ngoma atũraga ethaga hĩndĩ ĩyo Ngai agakweherera arehe nguo ya gĩconoko na ruo na maithori igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ. Barũthi ndĩrakwĩra kwĩ mũndũ wĩ Amerika thaa ici oragia aciarire ciana nĩkĩ. He mũndũ wĩ Amerika mũthenya wa ũmũthĩ oragia ona ndĩ Amerika ndahikire nĩkĩ, tondũ ngoma etereire harĩa akũmwethera mwanya akĩaga. Na nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ nawe thomera hau nginya ũkinyerie mũhari wa 9 nĩgetha tũhote kũmenya, nĩgetha tũnyite kiugo gĩkĩ gĩothe mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, tũthiĩ 6. 6. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Shaitani o nake agĩthiĩ hamwe nao. Rĩu ndĩrenda tũnyite nĩ ũndũ ũyũ, ngoma nĩ akoragwo na password ya matu-inĩ. Ngoma nĩ oĩ matu-inĩ kũingĩragwo atĩa. Nĩwona haha nĩ ariũ a Ngai kana araika a Ngai. Barũthi hĩndĩ ĩyo tũrahoya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtheru, kana rĩrĩa ũrahoya mũciĩ, kwĩ kĩndũ in the book of Revelation, na hĩndĩ ĩyo warehete ndungata ĩmwe wa CFF kũrĩa Kĩgoco FM, nĩ abundithanirie ũhoro wa cuba ikoragwo kĩgongona-inĩ. Na agĩthoma ibuku rĩega mũno, na nĩtwakoretwo twarĩthoma nawe, ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ kũrĩ invisible bottles ikoragwo kĩgongona-inĩ. Hau nĩho sadaka ciaku, maruta maku, mahoya maku, kwĩrutĩra gwaku, gwaka kanitha gwaku, kũrũgama na ndungata cia Ngai, kũrũgama na atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai. Cuba icio ciaihũra-rĩ, itwaragwo mbere ya Ngai. Ciatwarwo mbere ya Ngai rĩ, igakorwo ci mũnungo, igatukanio na ũbumba ũrĩa ũkoragwo mbere ya Ngai. Ciatukanio na ũbumba rĩ, igakorwo ci sweet aroma, ci manukato. Rĩu Ngai manukato macio nĩkĩo wonire Paũlũ akĩarĩria Afilipi amerire atĩrĩrĩ, Afilipi 4, amerire sadaka iria cianyu mũraruta rĩ, ikorwo ci fragrant. Fragrant na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Mũtararĩko mwega, mũtararĩko mwega, ikorwo cia acceptable, gwĩtĩkĩrĩka, na ikorwo ci pleasing, ci cia gũkenia Ngai. Sadaka iria ũrutaga mbere ya Ngai ikorwo ci cia gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai, ikorwo nĩ fragrant, cina mũnungo mwega, na igakorwo nĩ kĩ? Nĩ irakenia Ngai. Nĩguo Paũlũ augire thĩinĩ wa Filipi 4. Naho kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Ngai rĩ, nĩkĩo njĩraga mũndũ o wothe, onokorwo wĩ Amerika, onokorwo wĩ Italy, onokorwo wĩ Japan, tondũ rĩu ndĩronire twĩna macambĩki maitũ ma Japan, na kũrĩa China, na kũrĩa gwĩtagwo Malawi, na kũrĩa gwĩtagwo Botswana, na kũrĩa gwĩtagwo Swaziland. Nĩndamũtambũra inyuothe. Mũmenye nĩ wega gũkorwo na kĩgongona ũrutagĩra indo ciaku. Tiga kuga ũrateithia children home. Nĩ wega ona niĩ nĩndeithagia children home. No harĩ hatirĩ na kĩgongona. Barũthi he hĩndĩ ngoka kũbundithia, tondũ andũ nĩmandereire mũno. Ndĩmabundithie ũhoro wa maruta. Na Ngai nĩagatũhe kahinda. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, atĩ Ayubu arauga atĩrĩrĩ, ciana ciake ciarĩkia kũruta magongona mao rĩ, ma gwĩkenia na kũrĩa rĩ, na kũnyuanĩra na gũkenanĩra na sister ciao rĩ, Ayubu akameta, akamatheria, matigakorwo nĩ marumire na Ngai. Matinaruma Ngai na kanua. Ĩhĩ. Matinaruma Ngai na ciugo cia tũnua twao. Biblia ĩrauga matigakorwo nĩ marumire Ngai na ngoro. Nĩ imagine kũruma Ngai na ngoro nĩ atĩ? Ndirĩ na time ya kwĩrana ũhoro wa kũruta kũruma Ngai na ngoro. Tondũ nĩ ingĩagũthomera ibuku thĩinĩ wa Hagai, harĩa Ngai augaga atĩrĩrĩ, sadaka iria mũrandutĩra rĩ, twarĩrai gavana wanyu. Nona sadaka ĩrĩa ũrutaga Sunday? Na ĩrĩa rĩngĩ ũrarutĩra Ngai, ũtwarĩre gavana wanyu mbere. Okorwo gavana wanyu nũ? Nĩ Kananu rĩ. Etĩke, Kananu etĩkĩra kũrũgamia biacara ciake oe sadaka yaku rĩ, mũke mũndutĩre sadaka ĩyo, nĩguo Ngai augĩte. Nĩguo Biblia yugĩte. Rĩu nĩ wega kũrora. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, akaruta igongona mbere ya Ngai. Nao araika Ngai rĩ, ibada, ta rĩu ibada ĩno tũgĩthiĩ kuga wega wa Mwathani, tondũ no tũrahoera andũ haha. Tukiuga wega wa mwathani ngoma atwaranaga na araika arĩa makuoyaga mahoya agathiĩ mbere ya Ngai augaga matu-inĩ kũrĩ democracy agĩthiĩ kuga barothi ahingĩrio nĩ tondũ wa gwĩta Pastor Ngaruiya studio yake nake ngoma akarehe accusation barothi ndakambe kũhingĩrio ndagĩka ĩno tondũ wona nona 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 na nĩkĩo ũrona araika Ngai magĩcokia mahoya ngoma agĩtwarana hamwe nao no Biblia ĩruga atĩrĩrĩ Ngai ndambire kũ address araika address rĩu watũthomera address rĩu tatuthomere muhari wa 6 Nĩokere mũhari wa 6 barothi nĩ ambirie kũmaka na rĩrĩ rĩu ha kũrumana na ngoro kũrumana twathoma nawe nĩ ngũkuonia andũ arĩa othe marumanaga na ngoro rĩ mekagwo atĩa kũruma Ngai na ngoro nĩ rĩrĩ nĩ kwĩhĩta mwĩhĩtwa na ndũhingie. Okay, Biblia yarĩtie thĩinĩ wa Kohelethu 5 ĩgacoka ĩkaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 66 kĩrĩa gĩtũmaga Ngai aingĩrie andũ thĩinĩ wa njera agatũma andũ magũkinyange mũtwe agatũma andũ meka maũndũ macio mothe na Biblia yugaga agacoka agakũingĩria maĩ-inĩ maingĩ nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire na iromo ciaku. Lips yaragia ngoro nako kanua ũngĩthoma kiugo kĩu wega ũrĩa lips nĩ ũrauga atĩrĩrĩ niĩ no ngũrĩre Pastor Ngaruiya kĩratũ ndehĩta mũcara ũyũ ũkiuma no ngũgũrĩra Pastor Ngaruiya kĩratũ nĩwe weĩra na ndũnera Pastor Ngaruiya rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo waga kũhingia nĩ wambi kũruma Ngai na ngoro. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. No wahingũrĩire ngoma mũrango wa matu-inĩ ndenda wambe wĩũrie kĩũria kĩu ithuĩ tũtũraga gũkũ nginya mũrango-inĩ wa kanitha. Oh God, we abide the devil in the door. Nĩ twaita thakame ya Jesu he kũndũ rĩarĩ kũhoyanĩra na gũkũ rĩrĩ na gũkũ Rĩmuru twathi kũhoera mũtumia wa kũu aratwĩria atĩrĩrĩ nĩ ndĩroĩ nĩ mũgũka gũkũ njitĩte thakame kuma mũrango-inĩ gate-inĩ na gũkũ mũtirahoya rĩu tondũ ahunjia akwa nĩ ndĩmaturĩinĩte arĩa tũthiaga kũhoyanĩra nao rĩ ndĩramwĩra inyuĩ mũtikamake rekei tũnyitane moko agũtwĩta haha akĩendaga na atakwenda twanyitana moko arokire agĩtwĩra ingĩrai ciana ciakwa ingĩrai ciana ciakwa twaingĩra kũu ona aranyita nguo pastor tiga gũthiĩ tũhoere rĩngĩ ngamĩra tũkĩrĩkirie ĩĩ tũhoere rĩngĩ pastor tarĩu ona ira arahũrĩire pastor ũranjĩria wiki ĩno ndĩgũthira ndĩramwĩra wiki ĩno twĩ mahoya nginya hĩndĩ ĩyo Ngai akwenda njoka anjia hapana pastor nĩ tũrakwenda nginya ndũmĩire 2000 anjĩra pastor onokorwo mũirĩtu wakwa ndagũtũmĩire ũke ũtũhoere o ũcio waitĩte thakame nginya ngĩti-inĩ rĩu haha nĩ ndauga atĩrĩrĩ nũ wahingũrĩire ngoma mũrango wa matu-inĩ ngoma nĩyo password ya matu-inĩ wana Daudi akiuga nitaingia marangoni mwako na sifa moyoni andũ makoragwo makĩmenya nĩkĩ kĩhingũraga password ya matu-inĩ na arĩkia araika mathiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo makinyire Ngai tũthomere hau nake ngoma arĩ hamwe nao nake Jehova okay na rĩrĩ mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ uma kũ nake Shaitani rĩ nĩkĩ Biblia yaku ĩtanatwĩra atĩ Ngai akĩũria araika muma kanitha-inĩ muma thibitarĩ kuona arwaru muma gwĩkona rehei riboti ambire kũ address ngoma tondũ oririe ngoma uma kũ ngoma we ngoma ndahĩngĩ ona no tũtiraga tũgĩthaithana ũrĩa tugaga atĩ nĩwe ga mwathani kũrorohia ngoro nĩgetha tũingĩre matu-inĩ ngoma ingĩraga ku ngoma thiaga direct tondũ nĩyo ĩthiri ya matu-inĩ ngwĩciĩraga Ngai atĩrĩrĩ nĩ wega Ngai tondũ ndakwĩhirie ndũrĩ wanjũraga nginya ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa mothe njĩkaga andũ aku ndũrĩ wanina tondũ ngoma nĩyo ĩ password ya matu-inĩ nĩ thanksgiving akĩmũria atĩ atĩ nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ uma kũ nake Shaitani agĩcokeria Jehova atĩrĩrĩ nyuma kũriũnga thĩ ona gũcangacanga kuo kũndũ na kũndũ auma kũriũnga socioni akora producer akinyanga kũgũrũ ahĩtũka kwĩ Stella twambia ta rĩu no ingĩra nawe haha twĩna topic muhimu tũgaitwo nĩ mata ithuerĩ by the way hey hĩndĩ ĩyo topic tũrenda kwarĩria ũthamaki wa nduma ũndũ ũtarĩ waitwo nĩ mata ũndũ ũtarĩ weka tũrarĩ na my brother handũ aranjĩria atĩrĩrĩ na hunjia gwitũ kanitha-inĩ twarĩ kũhoera mũciĩ ũmwe na Ikuru tũkiunanga magongona mothe kũndũ twahunjirie ũrona nginya igurumũki irauma nyũmba itiraumĩra kĩgurumũki kĩrauma harĩa gĩkagũtha thĩ kĩ na mũtwe wa rendi ndiĩ kana wa rendi kana wa yerũ ndirikanaga kĩna mburu na gũkũ kĩagwa gĩgakua kĩ wika twarĩkia kũhoya ũguo rĩ ngĩthi gũita maguta nja rĩ ngĩtatako mũmero ndakororire thauti ĩkĩũra ndauga Ona ta rĩu nĩ ũndũ wa rũcinĩ arĩa manjiguire ngĩmahoera ta nyambiri kũhoera andũ thaa 10. Andũ aingĩ nginya amwe mahoire thauti yakwa ĩhingũke ngĩũka gũkũ ta Beki. Mahoire akoire ahoire mũno anjĩra Ngai ahoera thauti yakwa na Ngai akũrathime ahoire thauti ndũkanaire acirika no makũhoera ahoire thauti ingĩũka rũcinĩ nĩoĩ ona arĩa hothe hoire rũcinĩ. Ngai akĩũria ngoma umakũ akiuma nyuma kũrandaranda na kũrĩa arabu kũriũngariũnga kũriũngariũnga ariũngaga nĩ mũriũngi na ũmenye atĩrĩrĩ ũkoraga ngoma gwaku kĩruga ngima ndũrĩ wakinya mũciĩ wĩcirĩtie ũgũkora kwĩna thayũ ũgakora kayũhĩtĩiri mũtumia nake kana mũrakomire hwaĩ mwĩna thayũ tatarĩ ngoma kũriũngariũnga ariũngire atarĩ guo na canga canga na canga canga. Ningĩ Jehova akĩũria Caitani atĩrĩrĩ nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Ngai akĩaddress akĩmũria nĩwe cũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. No imagine Ngai akĩũria nĩwe cũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Pastor Ngaruiya. Hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai arauga arenda gwĩtĩa nawe. Hĩndĩ ĩyo wĩ ndariri ta tũthomere ũrĩa Ngai augire ũhoro wa Ayubu. Haya ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take ndarĩ ũcuke na nĩ mũrũngĩrĩru mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Ngai akĩrutĩra mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũira akiuga mũndũ ũyũ nĩ mũrũngĩrĩru ethemaga maũndũ mothe moru mũndũ ũyũ ndarĩ ũcuke ona ũmwe ingĩrũgamia mbere yake. Nake ngoma akĩmũcokeria atĩa? Ngoma akiuga atĩrĩ Caitani agĩcokia atĩrĩrĩ kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo twambe tũrore ngoma Caitani ndanauga ĩ kana ca ndanauga ndũmuonete acokie kiugo indirect. Ngai amũrie nĩwona ndungata yakwa nĩwona mwarĩ wa ithe witũ e Seattle nĩwona ũyũ wĩ mũkuru kwa Rubeni nĩwona ũyũ ũrĩa arũgamĩte na niĩ ona kwa maũndũ maikara atĩa. Nake ngoma ndaugire ĩ kana ca ndaugire ndamuonete kana ndamuonete amũcokeirie atĩa? Amũcokeirie atĩrĩrĩ kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhũ. Ayubu ndetigagĩra Ngai ũguo tũhũ nĩ tondũ wa kĩ? Githĩ we ndũmũirigĩire no kamũrigicĩria hamwe na nyũmba yake o hamwe na maũndũ make mothe nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make nĩ ũndũ ũcio ũhiũ wake na ndũru ciake ciyũrĩte bũrũri wothe. No kinya hau ngoma akĩũrio Caitani akĩũrio tũmwĩte Caitani tondũ Biblia ĩmwĩtaga Caitani. Caitani akĩũrio nĩ Ngai nĩwonete ndungata yakwa njĩhokeku ũũ ndaugire ĩ kana ca augire ũreciria agwĩtigĩrĩte ũguo tũhũ nĩ tondũ nĩ ũmũrigicĩirie. Baruthi angĩkũhe kĩndũ ngoma arenda nĩ kweheria rũirigo na rũirigo hĩndĩ ĩyo rũkeherio nĩ gĩconoko kĩingĩraga. Kĩrĩa gĩtũmĩte ndungata cia Ngai iconoke thĩinĩ wa Kenya nĩ kwehererio rũirigo nĩ ngoma tondũ ngoma kĩrĩa aroraga nĩ rũirigo rwa mũndũ. Baruthi angĩkũhe kĩndũ wagĩrĩire kũhoya mũtũrĩre-inĩ waku ona ti Ngai akũhe helicopter nĩ akũhe rũirigo. Rũirigo rũingĩragĩra helicopter rũirigo rũirigagĩra family. Ũrona ngoma aratarĩra Ngai Caitani ndakĩmaka tondũ rĩrĩ ũguo ngoma nĩyo indo iria ciothe twĩ nacio. Ngoma atarĩra Ngai indo ciothe amwĩra nĩ ũrigicĩirie ya gĩthũngũ kana ya gĩthwaĩri yugaga atĩrĩrĩ ũrigicĩirie ciana ciake mũtumia wake koguo ngoma rĩ ageragia ũtukũ na mũthenya nĩkũ ingĩũka ndehe gĩconoko igũrũ rĩa mũciĩ ũyũ. Baruthi no ũrũgame ngoma amenye akũrehe gĩconoko gwĩ ciana ciaku. Ũtũraga ũrĩraga ũtũraga na maithori tondũ ciana iria nyui ciana iria nyuaga bangi ciana iria nyuaga ndawa cia kũrebia na nĩkĩo ũrona atumia aingĩ mena pressure tondũ ũrahunjia ngoma ageretie kũmetha no ciana ciao nĩcio ciendagia ndawa cia kũrebia ciana ciao nĩcio ciũĩ bangi ya mbegũ na ĩtarĩ ya mbegũ ciana ciao cia airĩtu nĩcio ciũĩ shisha ĩtagwo shisha kana ĩtagwo ndũ shisha shisha na nĩ ciana cia airĩtu tondũ ngoma kĩrĩa oririo nĩ Ngai na nĩguo Ngai aranjĩrire when I was praying for these people ona Baruthi ona Pastor Ngaruiya angĩkũhe kĩndũ twagĩrĩire kũrora nĩ rũirigo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ rĩrĩa rũirigo rũgathira monorerete mũirĩtu egathirange ngoma amũirigũrĩra ũguo ũmũkoraga akoinange na ti kwenda gwake nĩ kũirigũrĩrwo. Mwanake ũramũrera kanitha-inĩ etigĩrĩte Ngai ngoma akona mũtumia ũyũ ndiĩmũnyita ngoma akona cũcũ ũyũ ndiĩhutia mũtũrĩre wake nĩ tondũ nĩ arũgamĩte na Ngai no nĩ ngũirigũra mwena wa ciana na nĩkĩo ũrona ngoma arehete gĩconoko kũhetũkĩra ciana. Ũrakora mũndũ mũhonoku na nĩ arendia njohi ũrakora mũndũ mũhonoku ena spirit and wine nĩ kũirigũrĩrwo. No ũkorwo na ũtonga no nĩ mũirigũrĩre. Na nĩkĩo wonaga matu-inĩ kwĩ maũndũ merĩ. Matu-inĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũtonga na irathimo. Jakubu arĩ na atumia erĩ, arĩ na aruti a wĩra, arĩ na ng'ombe na mbũri, arĩ na ũtonga wothe wonekaga gũkũ thĩ ĩno, no ndarĩ kĩrathimo. Akinya mũkuru-inĩ wa Jabok, akĩra agĩkĩria indo ciothe, akĩra Ngai, ndiĩkũrekia ũtandathima. Nginya mũraika akĩmũria, we nĩwe ũ ũgianĩte na Ngai na ũkagiana na andũ ũkamatoria? Akĩmwĩra, ndiĩkũrekia nginya ũndathime. Barũthi no ũkorwo na indo no itirĩ kĩrathimo. Ciana no ũkorwo nacio na nĩ maithori, no rĩrĩa ciana ikarigicĩrio ũguo nĩ Ngai igatuĩka kĩrathimo. Mwana arĩũkaga kwĩra my mom, ndĩ no ũndũ ingĩka tũtwarane nawe. No rĩu tondũ ciana nĩ ciairigũrĩrwo, irona ũrĩa ingĩkwendia kwa ngoma, iroria ũngĩkua rĩ igahe mũgũnda waku, iroria ũngĩkuĩte rĩ, ona nĩcio iroria ũgathira rĩ. Mũtumia ũrĩa wĩ nake aroria ũgakua rĩ, ũthikũ agae ũndũ ũmwe. No ndiũĩ kana nĩ story ya makana ya maheni. Hĩndĩ ĩyo bomb blast yagũthire gũkũ Nairobi, mũndũ ũmwe akĩinũka, ndiũĩ kana nĩ gũkũ Nairobi kana nĩ Uganda kana Tanzania. Hĩndĩ ainũkire gwake, tondũ mũtumia mena ihoru na ciana makĩrĩraga, maumĩra mũthuri akinya mũciĩ nĩ makenire mũno, makĩmwĩra, "Wow, this great, Ngai nĩ akũgitĩra, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra." Akĩmũria atĩrĩrĩ, makĩmwĩra, "Nĩ Ngai ũndeithirie nĩkĩ? Niĩ thire kĩoro kwaripũrwo." Mũtumia agĩgũkena, agĩkiuga Ngai nĩekire maũndũ mega. Rĩu rĩ, maya makuire rĩ, magwĩka atĩa? Mũthuri akiuga no marĩhwo nginya 200,000,000. Mũtumia akĩrakara, akĩona, akĩmwĩra, "Toro wĩra waku wa gũthiaga kĩoro kũmĩamĩa kũu, rĩu nĩ watũtunyithia 20,000,000." Tondũ mũciĩ wairigũrĩrwo, barothi angĩkũhe kĩndũ wagĩrĩire kũhoya nĩgetha mũciĩ waku ndũkaingĩre gĩconoko, tondũ kĩu nĩkĩo ngoma aretha. Andũ othe maranyua njohi, andũ othe mareyũraga, andũ othe marenina, andũ othe mena pressure, tondũ andũ matiramenya pressure ti mũrimũ, cukari ti mũrimũ. Hapana, is not a sickness. Nĩ ngoma agetha ũrĩa mũkũirigũrĩrwo, ciana igakũgia, cukari ũkambata, pressure ĩkambata. Ngoma akamenya rĩu nĩ ndanina destiny ya mũndũ ũyũ. Mbeca ciaku ũtũraga wĩthecaga cindano ciero na moko. Na ũnjĩre atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte kanitha gwitũ tũhoere andũ mena cukari makahona, andũ mena pressure makahona, na ti acirika gwitũ? Ta rĩu mũtumia ũcio nginya arerire ndagĩtarĩ, ĩra pastor pa, nginya ndagĩtarĩ ũcio aranjĩra, "Pastor, no nyende gũkũmeet." Ahũrĩra anjĩra, "Mũtumia ũyũ rĩ, ndũrĩte ndĩmũthondekete cukari for 2 good years na pressure ndĩcokaga thĩ, na rĩu ndĩra ĩno nĩ anina 2 weeks ndarĩ cukari na ndarĩ kĩ, tondũ ngoma kĩrĩa aretha." Na nĩguo Ngai aranjĩrie, ĩra andũ aya mataũkwo na mamenye nĩkĩ kĩramarĩa, tondũ ngoma arenda kũrehe gĩconoko na nguo ya gĩconoko na ya ruo na ya maithori kunya kũrĩ ndungata cia Ngai, nginya kũrĩ andũ a Ngai. Barũthi, ũkarũgama na ũthingu, ũkarũgama na ũtheru, ũgatungatĩra Ngai ũtarĩ na mbara na mũndũ, ngoma agatũrethaga akahingũrĩra mũrango kwĩ mũtumia waku. Mũthenya ũcio ndũkanagũkore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoma agetha gwĩ ciana. Rora cũcũ aitũ arĩa tugaga me Amerika nĩ marekena, nĩ tugaga nĩ mathũkũmaga wega. Rora nĩ igana mena pressure, rora nĩ atumia igana mararĩra, rora nĩ famĩlĩ cigana cina maithori. Na twauga me America, twauga me Germany, twauga me UK, twauga me Italy, twauga me Japan, turauga me France, but they are full of tears and shame and disgrace. Gũtirĩ mwana wao mangĩtũma akamakirishe gai gai baba witũ, atĩ nĩ ndĩna taito ya baba witũ, nĩ ndĩna kĩndũ gĩothe kĩa baba mũnjiari, ona ndĩ second born. Na ngĩmũria, "Warega kũnengera we nĩ tũnganĩte na first born witũ?" Ngĩmũria, "My first born erwo aikare?" Augire, "Ĩ, ona nĩ my first born." Kwanja my first born atumũkire na kanua gake, akiuga, "Nĩ ndakũnengera ũrigithathi, mũcemanio wothe nĩ ũrĩkoragwo ũkĩaria." Ngĩmwĩra, "Aca, ndũkauge ũguo, it is nĩ bibiliko." No rĩu ndakorire nĩ ndoire mandate ya gwitũ. Na arĩ korwo Ngai no amũteithie mũkuũkĩrwo, tondũ kĩrĩa mũretha na ruo rũrĩa mũrarũa na maũndũ marĩa mũragerera ti ũrĩa mũreciria. Ngoma akĩũrio nĩ Ngai, "Umaku?" Akiuma, "Nyuma kũrandaranda gũkũ na kũrĩa, nĩ ndagera biacara-inĩ ciao." Agĩtarĩra Ngai. Ndaugire orio kana nĩona ndungata njĩhokeku, ndaugire ĩ kana ca. Ndarĩ na ũhoti waku wa kũrũgama. Ndarenda kũmenya kana wĩ mũthingu, kana nĩ ũhunjagia. Ndaramenya kana wĩ Pastor Ngaruiya. Iyo ti biacara ya caitani. Arenda kũmenya rũirigo rwaku. Agĩtarĩra Ngai nĩ ũrigicĩirie ciana ciake. Nĩ ũrigicĩirie nyũmba yake, nĩ ũrigicĩirie mahiũ make, nĩ ũrigicĩirie mĩgũnda yake, namo mahiũ ma mũgũnda wake magatherema, ũgacoka ũkarathima wĩra wa moko make. Kĩu nĩkĩo ngoma aroraga. Na barũthi ũhoe Ngai agũteithie gũtikanagie andũ arĩa wandĩkĩte makairigũra rũirigo mũthenya ũmwe, tondũ hĩndĩ ĩyo rũrigirigo rũkairigũrĩrwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo nguo ya gĩconoko. Nĩ aigana tũtũraga nao Kenya marĩ aini mainaga Kenya ĩkarũgama, na rĩu ngoma amahumbire nguo ya gĩconoko. Matingĩrũgama handũ, matitũirie bamĩrĩ, matitũirie mĩciĩ, matitũirie mũtũrĩre, matitũirie mbeca, matirĩ kĩene. Na kwĩ hĩndĩ twameheragĩra bara. Ngoma kĩrĩa ethire nĩ rũirigo rwao. Ngai aranjĩrire thi wĩre andũ aya ndirĩ na ũru nao, no marore, tondũ ngoma kĩrĩa aretha nĩ kũmekĩra nguo ya gĩconoko, tondũ magĩa na nguo ya gĩconoko magũikia moko kũhoya, magĩa nguo ya gĩconoko magũikia moko kwĩrutĩra indo ciao, tondũ barũthi indo ciothe ũhoro wa receiving is all about giving. When you give, you receive. No mũndũ ahumbwo gĩconoko nĩ ciana ciake, ahumbwo gĩconoko gĩa kĩhiko, ahumbwo gĩconoko kĩa mũtũrĩre, kuma hau aka make the long decision, aka make matua moru, akanyua njohi na ndanyuaga, akauga kĩhonoko kĩu gĩkire, niĩ gũtirĩ kanitha ngathiĩ. No ũmenye nĩ wagĩrĩire gũkorwo na kĩgongona, na nĩkĩo twerire nginya andũ online. Ithuĩ tũratungatĩra andũ othe nginya online matuĩke kĩgongona, mamenyage mena kanitha wao Kenya wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera. Mũrata wakwa, mũrata wa mwathani, ngoma we kĩrĩa ethaga nĩ ũrĩa angĩingĩra kwa Ayubu akĩgeria gwĩ ciana. Ndiũĩ kana wĩ hau ũgeretio nĩ ciana nginya ũkeyũria, ũyũ nĩ mwana ndakuire mĩeri 9 na ruo na ithe akĩndiga na mwana ũyũ. Ũyũ mwana nĩ wa mũmwe, handũ ahe thayũ nĩ maithori, handũ ahe thayũ nĩ gĩkeno. Ũrigagwo kũinũka Kenya were andũ atĩa? Ũrigagwo kũinũka na ciana icio Kenya uge atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nĩ warwarire pressure nĩ ũndũ wa mũtumia wa ciana ciaku, nĩ warwarire cukari nĩ ũndũ wa ciana, na nĩkĩo ũrona ngoma kĩndũ kĩa mbere kũgweta nĩ family. Ambire kuga aca, ndũmũrigicĩirie family yake, tondũ ngoma nĩoĩ gĩconoko gĩoka kũhetũkĩra. Na ũrore mũtumia wa Ayubu, eri Ayubu ruma Ngai ũtũtigĩrie tũindo tũtũ tũtigarĩrĩire nĩgetha umagare. Nake Ayubu akĩmwĩra warie ta atumia arĩa matarĩ hakiri. Tini ndauga ũguo nĩguo Biblia yugĩte, warie ta atumia arĩa matarĩ hakiri, kawĩciragia Ngai amũgeragia ona maũndũ marĩa mega moru mega ona moru no amũgerie namo. Nĩ aigana magereirio magerio matiamenyaga ngoma arenda kũmairigũrĩra. Ngai aroria ngoma umaku na ũka na araika, we ndũnathi na araika. Pastor Ngaruiya ndanathi na araika matu-inĩ. Araika macokia mahoya, macokia icunjĩ ciaku cia 10, mĩhothi yaku ya kwendera, kwĩhinga gwaku, kũmathia Ngai gwaku, gwaka kanitha gwaku, gũtungatĩra andũ a Ngai. Gũtirĩ mbeca cia mĩgũnda itwaragwo. Nona aya othe magũrĩte mĩgũnda na matikanjigue. Gũtirĩ handũ mbeca icio iteragĩrwo maitho-inĩ ma Ngai na matikarathimwo nĩ kũgũra mĩgũnda. No harĩa magũrire itĩ Gĩtengera, magĩaka kanitha wa Gĩtengera, rĩu rĩ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai, kĩrĩa ngomethaga nĩ ũtũre na nguo ya gĩconoko, onokorwo wĩ Amerika gĩconoko wĩnakĩo gĩa ciana, onokorwo wĩ Amerika wĩna gĩconoko kĩa mũthuri, onokorwo wĩ Amerika wĩna gĩconoko kĩa mũtumia. Ũrokĩra ũkaigua mũtumia akwĩra mahari, ũkareherwo marũa ma divorce, ũkarigwo ũyũ nĩwe wanjĩtaga maembe ya ukabani, ĩ tondũ etagwo marĩtwa mothe macungwa matarĩ mbegũ nĩmo marĩtwa mũgwĩtaga, but over the sudden nĩ akwĩra this marriage is over. O ta rĩu ndungata ĩrĩa ndakwĩraga, the plan of the enemy, mũtumia ake kuga ona ndamũĩ, kĩrĩa ngomendaga tu no kũmũhaka gĩko, tondũ andũ mangĩaririe mamũhumbe nguo ya gĩcono. Nĩ aremirwo nĩ mũka, nĩ aremirwo nĩ kĩ, angĩkorwo nĩ aremetwo nĩ mũka agũtũhunjĩria atĩa? Angĩkorwo nĩ ahanĩte ũũ, nguo ya gĩconoko. Barũthi, gũtirĩ kĩndũ andũ methaga mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ gũtirĩ kĩndũ ona wona ona mangĩtua. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo maugaga nĩ warĩa mbeca ciene wĩ thibitarĩ, ũrenda gũgĩkua na mbia ciene rĩ, matiarĩ na thĩna. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩethagwo. Ngoma kĩrĩethaga ti hĩndĩ ya mbia gũkũnina thĩinĩ wa media, na ndiauga nĩ yakũnina. Kũrĩ andũ matũhoyagĩra mũno, nĩ njũĩ kũrĩ cũcũ matũhoyagĩra me kũrĩa US, na Ngai amarathime mũno, na ũmwe gũkũ hena mwathani Ngai agoce. No nguga atĩrĩrĩ, barothi, kũrĩ andũ manjũkĩragia. Ta rĩu ũmũthĩ njũkĩrĩirio nĩ mwarĩ wa ithe witũ na thauti nĩ ĩkũrĩte biũ, ngũhoyagĩra andũ nginya na mĩhũmũ. Arĩrire Ndarora ahoire na gũthiaga nduka. Akĩrĩkia ũguo kũhoya thauti yakwa yuma sawa. No njarĩtie wiki yothe kũhoera andũ na kwĩka atĩ thauti ndĩkwaragia rũcinĩ. Ngoma kĩrĩa ethaga nĩ ũrĩa angĩkwehereria rũirigo. Ngai aranjĩrie thiĩ wĩre andũ akwa ngũkĩte niĩ ndaugĩte tũgũka na part 2 ya kĩndũ gĩtagwo kĩ ruo rwa mũtumia. Ngai aranjĩra ona wamera ũguo arĩa marĩ makuĩte ngoro tondũ mwanake na mũirĩtu, mũirĩtu akorio nĩ mwanake mĩaka ĩno agacoka akona mwanake na mũirĩtu ũngĩ makanyangĩte bara akahumbwo nguo ya gĩconoko na nĩerire aciari ake nĩ ndĩroririo nĩ barũthi. Nĩathire na agĩtambũrithia barũthi kwa mũciĩ. Andũ othe nĩ moĩ karĩ kĩ kĩratũma ngoma acerithĩrie ihiko cia andũ. Mũndũ aringage mĩaka 35, 39, 42 na hĩndĩ ĩyo 42 wakinya ũkona Ngai nĩakũririkana ũrĩa ũroka gũkũhikia ena mũtumia na ciana 14 mũciĩ na arakwĩra nginya mũtumia nĩakuire nĩgetha ũhumbwo gĩconoko no athũkirie mũciĩ wene. You are innocent tondũ we ũrarũgama na ũrĩa mũthuri akwĩrire. Ndũngĩmenya Pastor Ngaruiya tiga ũmũkuhĩrĩirie ũmũmenye thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Njĩraga andũ ũguo my sister nĩkĩo nyonaga na my sister niĩ nyendaga kwendwo gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie thĩ ĩno gũtungatĩra Ngai na kwendwo nĩ andũ. Only that. But kĩrĩa ngoma ngĩka no kweheria kĩrĩa ngoma aranina hunjia nakĩo. Ta rĩu he mũhunjia ũngĩrũgama ũguo andũ marũgame. No mĩa tene mũhunjia ahĩtũkaga ũguo ta Pius Muiru aingĩra ũguo na msikilizaji wangu. Ndirikana nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩ supervisor harĩa Thika. Aokire Thika ĩtagwo Kenyatta Primary ĩ harĩa Makongeni. Kwaihũrire nginya borithi ikĩhinga bara mwena ũrĩa na kũrĩa. Andũ mathiaga makanyita radio makanyita ga TV getagwo Great Wall ka black and white itũra igima rĩũkĩte kagũage haha ndũrona. Kangĩ getagwo Philips. Na kagetagwo Philips na radio ĩngĩ yetagwo Philip na Sanyo yaringagwo ũguo nyenje ikauma ta 100. No rĩu aratũkoria handũ na barũthi. Ndiĩ kana barũthi no aririkane handũ barũthi anjĩtire hoteli. Nĩwe barũthi nĩwe wambere kũnyingĩria hoteli Nairobi thĩinĩ. Niĩ ndiraingĩraga hoteli. Ũkĩnjĩta na harĩa ĩtagwo highway kana ĩtagwo atĩa? Highlands. Highland. Twaingĩra ũguo ona tũkĩaria nawe na mũndũ ũngĩ ũrakagĩra Virginia etagwo Kĩama. Ĩĩ Kĩama. Twaingĩra hau rĩ Pius Muiru ndungata ya Ngai yaingĩria ona andũ mationire tarĩ mũndũ aingĩra hotel onawe ona ndwambũthire ona barũthi ndembũthire niĩ no nĩndatukanĩirwo ngĩona barũthi tondũ ndarigagwo thiĩ ndĩmũkaribisha tondũ wa kĩ ngoma nĩareheire ndiuga atĩ ndĩrenda mũnyite ũrĩa ndĩramini ũhoro wa kanitha kũhumbwo gĩconoko. Thaa icio no ngĩthiĩ wĩre andũ nimeokoka wachungaji wale ahunjia arĩa mĩkora ahunjia arĩa mendagia ihatũ ahunjia arĩa makomaga na atumia ene na nĩ ũmwe wakomire na rĩngĩ ona ndarĩ mũhunjia mwega no nguo ya thoni ĩkĩringwo kanitha. Thaa ici hĩndĩ ya Moi kanitha nĩguo wataraga mũthamaki. Mũthamaki ndangĩekire ũndũ wothe. Mũthamaki ndangĩekire ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ atagũtuĩria kanitha atakũria kĩrĩra gwĩ kanitha atakũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩo maratara kanitha. Thaa ici nĩo mera kanitha nginya waini ĩrĩa mũtungatĩri akũnyua. Mwathani Ngai agocwo. Nginya kanitha nĩyo ĩrathwo gwaka rĩ. Kanitha nĩyo ĩrerwo ĩgũthiĩ kũhoya thaa cigana na magũikara atĩa na kĩrabu gĩtirathwo. Kanitha ciahingirwo kĩrabu gĩgĩtigwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na ũnjũĩre ũmũthĩ andũ arĩa manyuaga njohi na bangi na thigara na mũtungatĩri na acirika a kanitha nĩ amena hakiri. Na rĩu kĩu nĩ kĩrabu gĩatigwo gĩgĩthiĩ na mbere. No ũyũ nĩ kanitha nĩ wahingwo. Kanitha ũrahingirwo irabu igĩthiaga na mbere. Kanitha ũrahingirwo mĩgithi ĩgĩthiaga na bara. Kanitha ũrahingirwo matatũ igĩthiaga bara. Kanitha ũrahingirwo thoko ĩna agũrũki ĩgĩthiaga na mbere. Na nĩ agũrũki na andũ na kanitha nĩ mũhinge. Na andũ acio nĩo mathiaga kanitha tondũ mũbango wa ngoma thĩinĩ wa kũrehe COVID-19 warĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo thoni thĩinĩ wa kanitha. Kanitha ũhumbwo gĩconoko na kanitha ũhumbwo maithori na ruo mũtũrĩre-inĩ wake wothe. No andũ matiamenyire ona thaa ici rora kanitha ũrĩa ũhakĩtwo gĩko nĩ wanasiasa. Thaa ici nginya mũhunjia ũraigua akiuga tano tena ũrĩa ũngĩ akauga UDA na ti UDA ĩmũrehagĩra mũtu kana ĩkamũthomithĩria ciana na gũtirĩ mũndũ ũmwĩrĩte matiramenya nĩ kũirigũrĩrwo. Ũrĩa ũngĩ akiuga baba ni mjamu. Yeah, baba ni mjamu. Na ti baba mũrehagĩra mũtu kana igata. In fact akoko hĩndĩ thaa ici kanitha ĩgayũkanĩte. Thaa ici gũtirĩ kanitha. Na ahunjia rĩu mahanĩte ta mena ciama cia political party. Thaa ici reke ngwĩre. Na kanitha wa Ngai no ũcokire mbara nginya. Muige UDA o kũu, muige Jubilee o kũu, muigue Okoa kũrĩa, mũthi kĩndũ gĩtagwo maru-inĩ neurology kũrĩrĩra Ngai. Atĩ tũroka gũkũ tũkahĩtanĩria barothi gũkũ. We nĩ watwende Sayuni Mbinguni Express na ndirĩ wa backfire. Ũcio nĩ ũrimũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrehaga mũtu. Na ũyũ nĩ mũbango wa ngoma kũrehe gĩconoko thĩinĩ wa kanitha. Mararũire kanitha-inĩ ngundi na mũhunjia ndanaria. Tũraina nyĩmbo cia thĩ kĩgongona-inĩ na kanitha ndũnaria na andũ mararikĩra. Tũranyua njohi kanitha-inĩ na tũrerana ona kanitha ti koru na Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ. Nginya mũhunjia hunjagia kĩrĩraga mwĩciragia nĩ roho. Nĩ roho ũraria. Na nĩ ũrĩa njohi ĩramuonia. Twathi kanitha-inĩ, kanitha wahumbwo gĩconoko. Ndirikanaga hĩndĩ ya tene, hĩndĩ ĩyo twaugaga cemaga ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ makinya magetheria kuma Saturday nginya mũndũ ndangĩarumire mũndũ kana eke atĩ. No kanitha-inĩ nĩkuo gũkũ. Ciana iria twethambaga. Saturday hwaĩ-inĩ. Saturday hwaĩ-inĩ. Tũroka kanitha. Yeah. Ũmũthĩ ona itindaga nginya Sunday. Ona itiũĩ Sunday nĩ ĩkoragwo kũ. Ĩĩ. Nĩcio irauga cipa ngui ngui na gũkũ bara Sunday. Na monaga pornography na mamu wao na baba wao gĩtĩ-inĩ. Gĩconoko gĩkĩrehwo thĩinĩ wa kanitha. Gĩconoko gĩkĩrehwo thĩinĩ wa mũciĩ. Gĩconoko na ruo na maithori gĩgĩcokio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩ kĩratũma kanitha woine rwĩmbo rwa thĩ? Nĩkĩ kanitha ĩratũma ĩrirĩrie maũndũ ma thĩ na ikeno cia thĩ handũ ha thĩ ĩrirĩrie kanitha? Ndirikana hĩndĩ ya tene ona itarĩ nguo igĩrĩ ndĩ mũtungatĩri, andũ a mũbira mauga tũtigũthiĩ mũbira tũtahoerirwo nĩ Pastor Ngaruiya. No rĩu nginya kĩhĩndĩ ũngĩhoera kĩna homa nakwambia ni achize wewe. Kanitha ũkĩreherwo gĩconoko. Ngoma akĩũrio nĩ Ngai uma kũ? Akiuga nyuma gũcangacanga na kũriũngariũnga na gũthiũrũrũka kũu thĩ. Weciragia ngoma athiũrũrũkaga agĩcangacangaga agĩethaga kĩ? Kĩhonia kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Biblia yauga we kĩrĩethaga nĩ kweheria rũirigo thĩinĩ wa nyũmba ya Ayubu. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai. No Biblia yatwĩra ũngĩrora kiugo kĩu wega, ngoma okaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya kuona nĩ haha angĩirigũrĩrwo. Rĩu ona kĩũria nĩ gĩkĩ, ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩheana rũtha ũkorwo rĩ, he kĩndũ ũngĩrũgama nakĩo? Rĩu angĩkorwo thimũ ihũrĩte pornography thaa ici na wĩ mũtungatĩri rĩ, rĩu angĩkorwo wĩna ihũrĩte atumia ene magacenjio marĩtwa. Yeah. Ĩgaterwo barothi wa thayũ he mũndũ aiya na rĩngĩ he mũndũ ũnjũrie twarĩkia mĩtambo. He mũndũ ũra mũthuri mũtumia ararigirwo atĩrĩrĩ atĩ Ngai kaĩ barothi wa thayũ endete mũthuri wakwa atĩa nĩguo augaga me busy na Pastor Ngaruiya. Aramenya haha tondũ nĩ kũnyuagwo ndĩra eke akome ũmũthĩ ndĩraraga keca ĩno thimũ ĩkĩhũrwo ũguo yumĩre namba ndĩrarekondi namba na ndige ĩrakiumĩra barothi wa thayũ nĩ ĩrakĩhora. Mũtumia arauga eke kũhorera titũ ũtukũ rũciũ rũcinĩ nĩ anjĩ ĩ barothi ninaongea na nani? Amwĩra niĩ ndiĩ ndona mũtumia mũũgĩ ũguo. Amũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nderirwo wĩkaga saruni. Na niĩ nĩ ndĩrenda itambaya cia nyũmba, nĩ ndĩrenda saruni ciana ciakwa, nĩ ndĩrenda gwĩkĩrwo maũndũ maingĩ. Ũcio aramwĩra nyendagia cosmetic. Anjeke njũke ngũre indo haku. Njĩrĩra tu. Na aramwĩrĩra nginya harĩa arĩ. Ahoya Ngai kũgĩa na thayũ. Arathiĩ nginya nduka-inĩ ĩyo areka shopping. Aramwĩra ndona wĩ mũirĩtu mũthaka mũno. Tũngĩteithania tũtigaikio irima ithuerĩ. Nĩ ũĩ ng'ania nĩ mũthuri wakwa. Na akwandĩkĩte barothi wa thayũ TV thimũ-inĩ yake. Rĩu he kũndũ wokete jahazi mũno. Marera rĩu twĩke ũguo ĩ, tũthiĩ gwakwa tũgacere. Tondũ ndoka gwaku mũthuri nĩ akũnjũraga. Akua nĩ ndamũthũkĩria mũbango wa kando. No we woka gwakwa nĩ akũrigwo nginya ũmenyire gwakwa atĩa. Mararuta hau wĩra-inĩ, maratinda mũthuri arahũrĩrwo, mũirĩtu aramũhũrĩra thimũ, mami witũ ndaraigua wega ĩ, ũke thaa 3 cia ũtukũ tondũ ndĩreciria kũguthũka gĩcagi. Mũthuri akĩmũtũmĩra 10,000 nĩgetha agĩthiĩ akĩona mamu wao. Aya marakinya thaa 11 marainũka tondũ maronie mũthuri agũka tene. Mararuga cabaci mararia, marahũrĩra mũtumia, mũtumia arahũrĩra mũthuri aramwĩra nĩ gũka okĩte tondũ nĩarakĩmenya kũrĩa kũhũrĩrwo thimũ. Oka arakora kũrugĩtwo gũkũ no cabaci no ndĩa, arerwo karibu sana, thiĩ bafu wĩthambe. Mũthuri akiuma bafu nĩguo mũirĩtu ararutirwo ora gũkũ kitchen, me hau metha-inĩ. Arerwo we are your family, twendanĩte mũno. Mũthuri aragũire hau arauga Wanji, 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 ndiũĩ kana ndendaga kũmwĩta Wanjigi, Mwathani Ngai aheo ũgoci. Haha ndauga gĩconoko ũrĩa ngoma endaga kũingĩria andũ ruo-inĩ na gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ici nĩcio ciugo Ngai arandũmire kũrĩ inyuĩ. Wĩra wa ngoma ndarĩ na bata na mũtumia waku, ndarĩ na bata na mũthuri waku, ndarĩ na bata na ciana ciaku, tondũ gũtirĩ mwana waku ũkahikĩra ngoma kana ahikio nĩ ngoma. Ndarĩ na bata na wĩra waku. Kĩrĩa aretha nĩ kĩndũ gĩtagwo character assassination, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩriganĩre, nĩgetha gĩconoko na ruo wage ũndũ ũngiuga. Ta njia mũtumia Amerika tũmwĩte gĩthomo gũkũ oke arĩrie yuthi gwitũ kanitha-inĩ, na nĩ ithuĩ tũĩ mwanake wake no ohingagĩrĩria rũĩ, mwanake wake nĩ pendra no endagia ndawa cia kũrebia, ena mwanake wake kũrĩa Amerika atũrage gĩconoko, agũka kwĩra andũ atĩa kanitha. Noguo nĩguo kanitha wa Ngai ũrakirio, ũguo nĩguo kanitha wa Ngai, tondũ kanitha ti kĩnyũmba kĩu. The church of God, it is me and you, and that's why the devil ako very serious to make sure nĩ arehe gĩconoko thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ arehe gĩconoko thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, ararehe gĩconoko kĩa mĩrimũ, akarehe gĩconoko kĩa ruo, akarehe mĩrimũ thĩinĩ wa mũciĩ, arehe cancer thĩinĩ wa mũciĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũrona nĩ gĩkuũ tu peke yake. Barothi ta wĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ tene tondũ nĩ njũĩ he mũtumia mũgĩkũyũ wĩ Amerika wĩna mĩaka 30 nĩ cancer survivor, ndĩrĩ yamũraga. Gũkũ Kenya ndĩngĩamenyekire nĩ cancer, no athiĩ Amerika ĩkĩmenyeka nĩ cancer, na rĩu ena 30 years. Na gũkũ mũndũ ararwara thikũ 3 tũkamwekereria kaburi, agacoka ngoma akamenya ndienda gwĩkĩra mũciĩ ũyũ gĩconoko, matũre mateithĩtio. Na ndiauga gũteithia andũ nĩ ũru, andũ mamenye kĩrĩa ndĩraria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, tondũ gĩconoko mĩrimũ ĩno ũrona nĩ mũciĩ ũconoke. Andũ marĩ indo merwo nĩ mathira, andũ marĩ indo matuĩke nĩ marateithio, andũ marĩ indo matuĩke matirĩ rũciũ rwao. Ngai arotũkũmĩra mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ Ngai atuohore na atuehererie nguo ya gĩconoko, nguo ya maithori na nguo ya ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barothi wona makanitha, niĩ ndĩ victim wa kĩwanja kĩrĩa twathianaga twenderio milioni 4 gĩkĩigĩrĩrwo milioni 26, ona ndiĩ kĩndũ ingĩamba kĩinire, na kaigĩrĩrwo nĩ mũithĩramu. Ona juzi alinipigia simu akaniambia ũka pastor ũhoere kĩgongona gĩkĩ, mĩaka 2 nĩ yathira, ũka ũhoere kĩgongona gĩkĩ. Ngĩmwĩra kĩgongona kĩa Ngai ndikaigĩrĩra kĩboi. Mahoya marĩa mahoirwo hau, maithori marĩa maitirwo hau, Biblia yugaga thĩinĩ wa Danieli 9, I Daniel, I understood the scripture. Niĩ ndĩ Danieli ngĩmenya ũtaũku wa kiugo kĩrĩa Ngai erĩte Jeremia. Jeremia 29 kũrutia mweri wa 11. Hĩndĩ ĩyo Ngai augire mĩaka 70 yathira nĩngoka kũmũruta gĩconoko-inĩ gĩkĩ, nĩngoka kũmũruta ruo-inĩ rũrũ. No Jeremia akuire agĩtiga ciana cia Isiraeli gĩconoko-inĩ na ruo-inĩ na maithori. Biblia irauga Danieli e mabuku-inĩ agĩthoma the book of Chronicles, in the book of Daniel chapter 9 from verse 1. Biblia irauga Danieli agĩkora ibuku rĩandĩkĩtwo atĩ after mĩaka 70 nĩngamũruta ũkombo-inĩ, na rĩu me ũkombo-inĩ mĩaka 430. Barothi onokorwo Ngai nĩarekagĩrĩria ruo nĩ rwa ihinda, no ngoma endaga kuona nĩha angĩgocithia. Ũngĩthoma hau twathoma augire atĩrĩrĩ, akĩra Ngai ũreciria gwĩtigĩrĩte ũguo tũhũ nĩ tondũ nĩũrigicĩirie ciana ciake, mũtumia wake, indo ciake, mahiũ make, wĩra wa moko make ũkaũrathima, ũgacoka ũgatũma ng'ombe na mbũri ithereme ciothe. Ngoma akĩrwo nĩ Ngai, ngama akiuga ndirĩ na ũhoti, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, we Ngai orotithia kĩara gĩaku kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu wone agĩkũruma. Ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, ona korwo nĩ ruo ruokire nĩ aigana maconorithirie Ngai, Nĩ aigana matigire gũtungatĩra Ngai, nĩ aigana matigire kwĩrutĩra indo ciao. Andũ a Ngai, anabii othe matirĩ marathira. Ona hĩndĩ ĩyo Elijah augire atigarĩte wika, Ngai nĩ augire nĩ remnant. Nĩ kũrĩ ahunjia metigarĩte ũngĩnyitana nao matuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ andũ aigana merutagĩra, nĩ andũ aigana mahoyaga, nĩ andũ aigana marongoragia Ngai. Ngai rĩu nĩ atũhũthĩirie. Ona korwo andũ metukania UK, ona korwo andũ metukania France, kĩgongona gĩa Kingdom Seekers kĩho nĩ kũrĩ online. No kũingĩra hau Kingdom Seekers Glorious Kitegera, ũkaingĩra online no kauga wĩ mwemba waku. No ndũkage gũtungatĩra Ngai atĩ tondũ ciana ciaku nĩ ciaremeire Ngai. Mũini wa rwĩmbo akiuga andũ a Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli makĩremera Ngai, makĩhoya Ngai ng'eni, nake Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmatiganĩria. Kĩrĩa ngomethaga nĩ Ngai ehere, eheria rũirigo rwake. Ndĩrenda ũtũthomere thĩinĩ wa, nĩ tũgũcoka tũcoke hau, ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ watũthomeire Isaia 5, ũtwambĩrie hau 1, nĩgetha andũ a Ngai kĩrĩa tũrabatara nĩ Ngai atwehererie nguo ĩyo ya ruo, ĩyo ya gĩconoko, ĩyo ya maithori igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tondũ kũrĩ maũndũ wagĩrĩire gwĩka mateithie mũtũrĩre waku. Na ũmũthĩ Ngai arokũruta story-inĩ ĩyo ũtũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ayubu, Isaia 5 kũruta mweri wa 1. Mbĩrĩria 1. Sorry. Nĩ ngũinĩra mwendwa wakwa ũrĩa nyendete rwĩmbo. Ndĩmũinĩre rwĩmbo rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno. Akĩũthiũrũrũkĩria na mũtaro na akĩũngania mahiga marĩa mothe marĩ kuo akĩmate. Agĩcoka akĩũhanda mĩthabibũ ĩrĩa mĩega mũno. Nĩ akire mũthiringo mũraihu wa igũrũ kũu thĩinĩ waguo, ona ningĩ akĩenja handũ ha kũhihagĩra thabibũ. Nake agĩeterera ũciare thabibũ njega. No rĩrĩ, waciarire thabibũ cia gĩthaka. Agĩka atĩa? Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalem, ona andũ a Juda, tũtuithanie icira niĩ na mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩekire mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ gũkĩra ũguo ndawĩkire? Waciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? O hĩndĩ ĩrĩa ndetereire ũciare thabibũ njega. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩra ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio, mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Amba ũkinye hau. Biblia yuga ngũinĩra mwendwa wakwa arĩ niĩ Ngai. Nĩ ũrauga ũguo atĩ mũgũnda ũyũ wakwa wa mĩthabibũ rĩ, rĩu nĩ barũthi. Reke tũheane ũhoro wa barũthi. Barũthi Ngai agĩũka akĩeheria mĩrimũ, akĩeheria ruo, akĩeheria maithori, akĩeheria kĩeha, akĩhanda riri, akĩhanda family, akĩhanda ũthingu wa Ngai na ũtugi wake. No Biblia yauga atĩrĩrĩ, arĩkia kweheria maũndũ macio mothe rĩ, agĩcoka akĩiga Roho Mũtheru arangagĩre ngoro yaku. Tondũ auga aliweka mnara wa kũrora mũgũnda ũcio. No rĩrĩa okire kũrora mũgũnda, agĩkora weka atĩa? Nĩho watũkinyĩria. Aya, Ũgĩciara cong'e na kĩ na andũ. Okay. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Hau coka thutha hanini. Thutha kidogo. Nyuma harĩa kũragia nĩ atĩa angĩekire. Haya, tũthiĩ, is it 4? Amba ũcoke 4. Okay. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩekire mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ gũkĩra ũguo ndawĩkire? Waciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? O hĩndĩ ĩrĩa ndetereire ũciare thabibũ njega. Kinyie hau. Waciarire rũmena nĩkĩ? Waciarire ruo nĩkĩ? Tondũ ngoma kĩrĩa ethaga nĩ ũrĩa ũngĩũranwo na Ngai. Ũrĩa ũngĩrakario nĩ mũtũrĩre wa thĩ. Ũrakario nĩ ciana, ũrakario nĩ mũthuri, ũrakario nĩ ahunjia, ũrakario nĩ ahoi, ũrakario nĩ kanitha, ũtige gũtungatĩra Ngai. Tũthomere hau hangĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩra ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ ngũwehereria rũgiri rwaguo. Wa mbere wehererio rũgiri. Nĩguo wanangwo. Wanangwo. Njoke momore rũthingo rwaguo. Nĩguo rangĩrĩrio. Nĩguo maũndũ maigana? Ngai arauga niĩ rĩu mũgũnda ũyũ tondũ ndetera ũciare mĩthabibũ rĩ, tondũ ngoma endaga andũ mahĩtanie na Ngai. Barũthi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngoma endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Endaga kũndiruna kĩndũ gĩtagwo hedge, rũirigo. Ona wĩra ũyũ waku. Ona agĩtũma andũ makune ngoro na kũu. Nĩgetha ũikie moko, nĩgetha weherie Ngai. Uge, to nginya hoe. To nginya ndungatĩre Ngai. To nginya hoe. To nginya mathie Ngai, to nginya njĩke ũũ. Biblia ĩkauga ũkai mũndue muone ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũyũ wakwa. Wa mbere kĩrĩa ngwĩka nĩ kwehereria rũirigo. Ngai angĩkweherera, my brother, Ngai eherie mũini wa rwĩmbo rauge atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwa, tondũ ũngĩeheria wega waku ndingĩtinda gathaa kamwe, gathaa ona kamwe. Biblia ĩkauga nĩ kweheria ngeheria rũirigo. Ndeheria rũirigo meke atĩa? Ndeheria rũirigo rĩ, nĩguo wanangwo. Wanangwo. Rĩu nĩkĩo wakora kanitha wa Kristo ciana citũ ciairigũrĩrwo ikanangwo nĩ ngoma, athuri aitũ mahingũrĩrwo makanangwo nĩ ngoma, atumia aitũ mahingũrĩrwo makanangwo nĩ ngoma, mawĩra maitũ nĩ aigana marĩ me mũrĩmo, manatũma mbeca, managũra indo, managũra ngari, manaiga biacara, ciothe ikianangwo nĩ ciana, ciothe ikianangwo. Ũrĩ watũngana ngoma mĩaka ĩyo yothe? Mĩaka ĩyo yothe barũthi ũtũrĩte thĩ ĩno rĩ, ũrĩ watũngana na ngoma acagĩte mũbuto barabara? Ũrĩ watũngana na ngoma thigara kanua? Ũrĩ watũngana na ngoma na cuba mũrĩu akĩina mbũri na ng'ombe? Ũrĩ watũngana na ngoma aigĩte wine and spirit? Ũrĩ watũngana na ngoma akĩendia bangi? Ũrĩ watũngana na ngoma agĩtheca ndawa cia kũrebia? No koguo andũ aya mairigũgagĩrwo ngoma aingĩra thĩinĩ wa andũ, mairigũrĩrwo mwanangĩko ũkaingĩra, naguo rũthingo rweherio, acoke amomore rũthingo rwaguo nĩguo arangĩrĩrio, ũrangĩrĩrio thĩ, ndĩũtiganĩrie, aũtiganĩrie, wanangĩke, wanangĩke, ũtegũcehwo kana kũrĩmwo, naguo ũrĩmeraga cong'e na mĩigua, ningĩ njethe matu matikanaurĩrie mbura. Rĩu haha nĩho ũgwati ũrĩ. Mũgũnda ũyũ warĩkia kũirigũrĩrwo ngoma nĩyo ĩ, atĩ warĩkia kũirigũrĩrwo ũrĩmeraga cong'e na ũkamera mĩigua. Gũtirĩ thayũ kana ũhotani ũkoneka mũciĩ waku, gũtirĩ ũndũ kana umithio kana muoyo ũkonekana. Ũndũ wa kerĩ, njoke njethe igũrũ rĩtikanaurĩrie mbura. Biblia ĩkĩaria ũhoro wa the dew, yaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo blessings, ũhoro wa irathimo. Gũtirĩ irathimo ikonekana. Ta wĩyũrie atĩrĩ, barũthi, wĩra ũyũ rĩ nĩ kĩrathimo kana nĩ rĩba? Tondũ korwo nĩ rĩba ndũtingĩrĩ ta rĩu ndioka ndakora kamera ciothe. Oh, sorry, nĩ ndangathire ũtonga waku. Ithuĩ twĩ na thirikari ya Kenya nĩ tũtangathaga ũtonga wene tũtahetwo rũtha, no nĩ Ngai. Tũgĩũka haha hatirarĩ kamera ĩno, tũgĩũka haha hatirarĩ kamera ĩno, hatirarĩ ĩno. It is God. Biblia yugaga walishinda kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo. Angĩ tũrarĩ na ũhoti ũyũ tũrathiĩ gwĩthambĩra Mombatha, tũrathũkia 400,000 handũ ha tũgũre kamera, tondũ wĩna irathimo, wĩna mbeca itarĩ irathimo. You do unnecessary things. Ũthiaga kũgũra mũgũnda ũgakora wagũra gatemu, waeterera kure ta arĩa magũrire maĩ mahiũ kĩrĩa harĩa Kikopĩ, harĩa kĩanda, mũndũ akagarigwo mũgũnda wake warĩa ya wĩkaga kĩũndũ ũgatunywo mbeca tondũ wĩ mũirigũrĩre. Na andũ a Ngai, Ngai nĩ arenda gũcokia rũirigo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rũrĩa ngoma tũtegire maiyo. Mwathani Ngai agocwo. Ya ũndũ Ngai anjĩrire na ndĩrarigwo kwĩra andũ aya ngĩrĩkĩrĩria, tondũ ũmũthĩ no nginya tũrute sadaka na tũrute sacrifice thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrenda kũruta igongona rĩa ũiguano gwĩ Kristo. Sadaka iria tũkũruta ũmũthĩ, ngwĩciria wanjigua njugĩte ũguo, no rĩu nĩ harĩa tũratindĩkanĩte na Mũrungu na Ngai, tondũ kũrĩ andũ marenda macokerio rũirigo, tondũ kĩrĩa ngomethaga weherio rũirigo ũkoragwo na indo itirĩ kĩrathimo. You labor but ndũĩ kũrĩa ithiaga, ũkoragwo makwa maikarĩte o hĩndĩ ciothe, ũkoragwo hena Angĩ ona iguaga magĩ confess makoiga niĩ anga ndagĩire mũici mũgongo. Na nĩ arathũkũma. Nĩ ndathũkũma. Mũndũ ũcio e America araruta mathaa 18 no ndarĩ kĩndũ onaga. Ndũrĩ wathiĩ ũgathũkũma ũgoka ũkagũra kĩndũ gĩkagũa. Gĩkagwa, ũkaiga biacara ĩkagwa, ũkaiga cyber ĩgathira, ũkaiga wine and spirit ĩyo andũ, tondũ rĩu nĩyo market thaa ici. Ona ya mũtungatĩri ndaiguire njĩra na nĩkĩo ndĩna ruo, ndungata ya Ngai, na nĩguo ndĩoĩ akĩrũgama na ũthingu na ũtheru, aranjĩrire, "Pastor, biacara itiratigia, niĩ ndĩrathiĩ kũiga wine and spirit Naivasha." No ndakwĩra cirarĩa. Nĩ irarĩa nginya andũ. Nginya aheshimiwa Yeah. Tũradiscussaga mũthenya ũcio ũngĩ na mheshimiwa mũratha witũ handũ, ndĩkwĩra no nĩyo no nĩguo nĩ mũĩ aranjĩke nguo nĩ maigĩte. Maigĩte, Mheshimiwa yeah. akohe biacara ĩrarĩa na wines and spirit irabu. Na korwo no wĩtĩkie rĩ, korwo no ũthikĩrĩrie after irabu kũhingũrwo rĩ, the first 2 weeks KRA nĩ yanĩrĩire baida ya billions of money. Billions of money. Na ngwĩra Biblia hĩndĩ twathomaga ũhoro wa Pale Horse hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩrire ũhoro hĩndĩ twaragia ũhoro wa mbarathi ĩrĩa yerirwo ndĩkahutie maguta na ndĩkahutie njohi. Rora nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ kwĩna ofa ya njohi ĩrĩa raumaga nga mbeca ndũkanjĩre menyeire kũ no cihũrĩte gũkũ media-inĩ. Nyonire ofa nĩ ciringi 50. Ora nyonie cihũrĩte ũguo kwanja ihũrĩtwo riti rũrũ. Kwĩna ofa. Ndĩronire ofa ĩyo. Tondũ Biblia ĩrauga atĩrĩ merirwo matikahutie njohi na matikahutie maguta. Rora inyuĩrwo irakwo ta thiĩ Mombasa Road. Thiĩ Nakuru Nairobi na tũkarĩ wauma Nakuru. Kambuni ndĩronire ĩraka mwana ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ nĩ nduo karĩnji. Andũ a Ngai mamenye nĩ atĩa mareka andũ a Ngai na nĩgetha tũcokerio rũirigo tondũ kĩrĩa twehereirio nĩ rũirigo na Biblia yauga wehereirio rũirigo ũmeraga cong'e nĩkĩo kanitha kũiyũrĩte cong'e nĩkĩo kanitha kũiyũrĩte mĩigua nayo the deal ĩkaga irathimo ikaga irathimo ikaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa makenagia Ngai nĩ mamũkenie irĩu mbura ĩ hakuhĩ kura magetha magethe nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie arauga igũta cikare hau na nyĩmbo icio icokete igathiĩ ũguo igatiga kũinwo ciatigire akĩrĩ ngoma haha ti Ngai nĩ ngoma tondũ nyĩmbo icio ciarĩ mahunjio ũngĩkiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheru Yesu Mwokozi fundi wa bao nipige rada. Na imagine ukorete Bishop Harrison Archbishop akina nipige rada. Reke turore maundu mangi ndamothe atano ya muciari witu ake. Akagone TV ĩngĩ producer witu ari. Nĩguo ndarũiguire. Ndikarwetagwo ndi dawa ya mende. Something something na rwatuĩka nĩ wa gospel. Dawa ya mende kwa nyumba yako. Rwatuĩka nĩ wa gospel. Yeah. Ĩĩ ũndũ rainagwo ngaigua. Rĩu wakira taririkana Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ awaide no andũ marikĩra ũyũ nake ngoma na nyĩmbo ciake ndiauga nĩ cia ngoma na mũnyite nĩ ũrĩkũ watĩra Sipagwigwi ndiguĩte njaigua ũkĩgweta Sipagwigwi no rĩ tarĩu ciana iria kũratuĩka ciragomire na gũkũ ũthaya cukuru Sipagwigwi atĩ cirainaga Sipagwigwi ndĩronire mũtumia wa Nyĩrĩ auga Sipagwigwi bas ciana icio kũratuĩka ciramomoraga cukuru cigĩcinaga cikiuga hatupagwigwi ũmũthĩ gwacinwo maranda gwacinwo ndona secondary ithathatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ kũirigũrĩrwo rũirigo rwehera kũmeraga mĩigua na cong'e nginya kanitha kanitha tũrathiĩ tũkera DJ sasa ni jukebox ũrengia mũhunjia agĩikũrũka chini kwa chini na mekĩrĩte miniskirt ciothe ũrona arũme othe maikarĩte ũũ tondũ men's walk by sight kaĩ Ngai ũrĩa twatungataga ũrĩa wetagwo agacokia na mwaki athire kũ atĩ ũmũthĩ service ndĩraihũra no hĩndĩ ĩyo ciihũraga na gũkaga andũ gũkaikarwo andũ nja mũndũ ndagacererwo tu nĩ service he kĩrabu kĩretagwo 411 gĩtengera na matikanjigue kĩrabangagwo ngari kuma harĩa ore whatever gĩkarehe haha Kitengela mall na kanitha wathi gũtirĩ andũ no Friday ngari no ona ndauga handũ ahunjĩrie andũ akehunjĩrie ngari tondũ Thika Road twĩna kĩo ĩĩ Thika Road twĩna kĩo ni nĩ kũirigũrĩrwo andũ a Ngai kwa hiyo Thika Road cibangĩte raidi wambĩrĩria harĩa Mountain Mall ũthiĩte ũguo ũthiĩte ũguo mwathani aroigua tha mwathani aigue tha no kwaga kũu na ciĩna following ĩ ũkoya mũthuri ena mũirĩtu mũnini gũkĩra mwarĩ kĩhinganda gĩake ena ena mwanake mũno nĩ president yeah nĩ angeniri mũno tembea na rika yako yeah no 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 mũthamaki maũndũ macio mũgũngũ akĩaria yeah rĩu akinyĩte nĩ kũmaria nginya nĩ ũramoya na ũritũ ũramoya athire kũhingũra mĩcemanio ya bũrũri athire kũhingũra city handũ arie ũhoro wa economy no aririe ũrĩa ciana cianangirwo tondũ nake nĩatuĩkĩte no ndiĩ handũ nĩ ira kana nĩ rĩ ngiuma handũ ngiuma mahoya nderia mũirĩtu ũcio kuja hapa ndamwĩra kuja hapa mara aratiga mũthuri ũcio ndamwĩra mzee kuja hapa ndamwĩra huyu hauoni ni rika ya mtoto wako how old are you Mwilitu aje 20. Wewe mzee uko na miaka ngapi? Ama nikuweke ndani saa hii? Aje niko na 73. Damn, 73, you are destroying the life of this child. Wana wewe tutiari nawe handu. Na haria. Tutiari na nduthigũgwetha nĩ ha. Tutiari nawe handu. Baruthi arandwara kũndũ kũingĩ mũno. Na rĩu nawe kĩhunjio kĩrĩa wahunjagia nĩkĩo nĩ maraigua me kũrĩa. Tũgĩtinĩria mahunjio gatagatĩ. Tũgĩtinĩria mahunjio gatagatĩ. Augire nĩ twamũtema, augire mũhunjie kũndema mana, ndĩna kairĩtu gũkũ hoteli-inĩ. Tũtioĩ. Twathire kũhunjia handũ hena house. Kuohera tondũ harĩa twathire mũkawa-inĩ twendire kũmenya nĩ acio. Na tũgĩcũthĩrĩria hau tũgĩo tũgũtiga twatiga nĩ tuona magĩũka. Tũkĩona nĩ guka na gacũcũ. Niĩ hau nĩho ndamakĩire. Barũthi atindire akiuga Ngai. Kai pastor. Uyu ti mwana. Nĩ kũirigũrĩrwo. Na agoka comfortable me hamwe. Rũirigo rwehera ndũrĩ njaga. Rũirigo rwehera ndũrĩ thoni. Rũirigo rwehera ndũrĩ mĩaka. Rũirigo rwehera ndũĩ rika. Rũirigo rwehera ndũĩ gĩthomo gĩaku. Rũririka tene mwana angĩangĩrĩnjiũtire itũra nginya akĩhetũka mwarũgamaga ũguo na ndarĩ kĩndũ. No rĩu thaa ici tondũ nĩ twairigũrĩirwo na kĩrĩa kĩratũma andũ marĩre na haha nĩho Ngai anjĩrire thiĩ ũhoere andũ acio nĩ ngũcokia rũirigo thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndĩrona mathaa maitũ matũguthũrĩte mũno. No kũhoya tũkũhoya. No njĩre mũndũ wa Ngai. Ngai akĩra shaitani nĩ ndakũhe rũtha. Biblia yuga akĩhutia ciana, akĩhutia mahiũ, akĩhutia indo ciothe, no Ayubu aliachwa kama amesimama. Ahutirio nginya mwĩrĩ wake. Tondũ mwĩrĩ wa mũndũ rĩrĩa wĩna wĩna rũirigo ngoma ndona. Baruthi nilifanya accident, wacha ile ya kitambo. Ile ya bump ile Westland nĩ ndatumire ĩkĩrwo. Na ndagirĩtio gũka nĩ Apostle Kimani. Apostle Kimani agĩthiĩ akĩnjĩra nĩ ndagũkomborera mũkawa harĩa ũthiĩ ũkome, no niĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ. Ũkararia mũciari wa kĩro. Ngiuga nĩ ngũthiĩ ngahunjie Gĩtengera. Athiĩ gũkoma ngĩrurumia ngari. Ngĩũka Westland hau. Ndiamenyaga ngĩkinya 140. Ĩkĩhutio nĩ ngari na he kĩhiga gĩatigĩtwo barabara. Yarorire 280 meters. Ũmenye 280 nĩ kuma haha nginya Sujamora. Ngari ĩgĩka yothe ĩgĩthira. Niĩ ndoire thimũ ngiuma ndaigua andũ makiuga nĩ akuire akodani ndĩyanja maretha mwene ngari no ndiarĩ kĩratũ na ndiarĩ ithuti ndiũ no andutire igoti no nĩ ndaumire ngari-inĩ. Ona ndathi Parkland police station manjĩra pastor give us the deceased one tũnengere ũrĩa wakuire na ngari ĩno nĩ tũkũnina kesi. Ngamĩra nĩ ndarĩ na ngari. I went Parkland hakuhĩ mweri mũgima makanjia pastor you are crazy. Nginya base commander akĩnjia pastor you are stupid. Don't tiga gũtuonia ciana gũtutua ciana gũkũ. Ĩno ngari no yume mũndũ. Ngĩmera nĩ ndarĩ na ngari. And I thank God. Mũndũ ũrĩa wandeithirie kũruta indo imwe ngari-inĩ agĩũka after 1 month kũrora kana ngari ya pastor nĩ yakuirwo. Akĩngora anjuhĩrĩirie ũguo ona ndarekirie ũguo na gũtirĩ kesi yathire nginya igoti-inĩ no ndarĩhirio mũtĩ nĩ City Council 8,000. Maugire kamũtĩ kau no nginya ndĩhe 8,000. Mwathani Ngai agocwo. Ngai akĩnjirigĩra na ngĩthiĩ na ngĩhunjia kesha ona ngari ĩthirĩte. I preach in kesha. Nĩ kĩndũ gĩtagwo rũirigo. Kĩrĩa ngoma aretha na nĩkĩo atumia aya mena ruo tondũ ngoma onire rũirigo he ciana ciao akĩmenya rĩu he ciana atumia aya nĩ mahonoka nĩ marũgama nĩ mathinga ona athuri ao mamatiga akĩona no ahutirie ciana na nĩkĩo na ngoma agĩtang'erera Ngai indo ciothe akĩmwĩra ũreciria agwĩtigĩrĩte ũguo tũhũ nĩ ũrigicĩirie family yake indo ciake maũndũ make mothe na kĩrĩa gĩthetanĩtio nakĩo na wĩra wa moko make ũkamarathima. Nĩ kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ ũtonga. Nĩkĩo mũthĩ ndĩramera marute sadaka na marute icunjĩ cia 10 na marute sacrifice ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtiratigithia mahoya haha marĩa ndĩramerire nginya mweri 12 nĩho tũkarĩkĩrĩria mahoya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ ndiĩ ndakwĩra ũhoro wa sadaka ndiĩ ndakwĩra ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 kana ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sacrifice. But if you are willing you can give it. If you are not willing, well and good, God bless you so much. But ndĩende tũhoe ũmũthĩ nĩgetha Ngai wa kĩgongona amũcokerie rũirigo. Gũtirĩ mĩrimũ thĩinĩ wa family rĩngĩ, gũtirĩ gĩkuũ thĩinĩ wa family, na gũtirĩ ciana ikũrehe gĩconoko na ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ kũhoya Ngai wa kĩgongona arokũririkana, arogwĩka maũndũ mega, arogũcokeria rũirigo rũrũ twathomerwo thĩinĩ wa Isaia 5 kũrutia mweri wa 1. Ngai akiuga ndĩna mũgũnda wakwa wa mĩthabibũ arĩ guo Pastor Ngaruiya, arĩ guo we mwarĩ wa ithe witũ, arĩ o we mũrũ wa ithe witũ, arĩ o we mũtungatĩri na we kanitha wa Ngai. Akiuga ngĩũrutĩra wĩra wothe, ngĩtiga gũtirĩ mĩrimũ, ngĩtiga gũtirĩ maithori, gũtirĩ bangi, gũtirĩ ndawa cia kũrebia, gũtirĩ ruo na gũtirĩ gĩconoko. No hĩndĩ ĩyo ndokire ngĩkora gũkĩmera cong'e, rumbe nĩ kũirigũrĩrwo. Nake Ngai akiuga ngĩeheria rũirigo rwakwa na ngĩeheria Rũthingo rwakwa na ruo rweherio gũgĩciara conge na mĩigua na makĩria ya mothe the dew of heaven irathimo cia Ngai ikĩaga. Barothi andũ mena indo no itirĩ na kĩrathimo, mena famĩlĩ na itirĩ na kĩrathimo, mena mbeca no itirĩ kĩrathimo, na nĩkĩo mbeca ciao nĩ cia mĩrimũ, nĩ maithori, nĩ kĩeha. He ũndũ ũmwe ndĩrabundithanirie ũhoro wa tithing, ndauga ĩcenjagia mbeca ciaku ĩgaciĩta kĩrathimo, igatuĩka gũtuĩka just a money, ikaheo rĩtwa rĩngĩ nĩgetha ituĩke kĩrathimo na ituĩke ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndirĩ na maũndũ mangĩ ngũkwarĩria, ndĩrenda gũkũhoera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, we ũrigicĩirio nĩ athuri 24 na ciũmbe inya irĩ muoyo makiugaga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gatũrũme ka ũthingu. Na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa Barothi TV tuoka gũkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru Jehova, wĩ mũtheru gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twahera meka na mahĩtia, nĩ twoĩ kĩrĩa kĩngĩkũtũgirĩrĩria na kĩrĩa kĩngĩtũma wehererie rũirigo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ mehia Jehova. Nawe gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra kũigua tha, ĩtĩkĩra kũigua tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũigua tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũigua tha mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũtũrekere mehia maitũ, ũtũrekere waganu witũ, ũtũrekere wonje witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgatũtuĩre na marakara, ndũgatũtuĩre na marakara Ngai, ndũgatũtuĩre na marakara, tondũ waugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5 kĩrĩa ũgwĩka nĩ rũirigo ũkweheria. Ũi Ngai wa kĩgongona, ndweheririe hĩndĩ ya Job, na Job Biblia ĩrauga ngoma nĩokaga kũrora nĩ angĩingĩrĩra. Na rĩu Ngai wa kĩgongona, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mũtungatĩri ũyũ, mwanake na mũirĩtu, ngoma atũrĩte thete mĩrango, akĩeheria rũirigo, maithori makĩingĩra, akĩeheria rũirigo, mũtũrĩre wake ũkĩingĩra kĩeha, akĩeheria rũirigo, kanitha wa Ngai ũkĩingĩra gĩconoko. Igua tha Mwathani, ũtũrekere mehia maitũ. Igua tha Jehova, ũhonie andũ aku. Igua tha Jehova, ũkũre ciana ici. Rakamayataba rekamayataba ganda shetebena mazoka rekayata bahata shetebena maganda rikamayata bahata rekayata ba. Ngai wa kĩgongona gĩtheru, igua tha Jehova nĩ tondũ andũ aitũ arĩa me Amerika, igua tha Jehova nĩ arĩa me Germany, igua tha nĩ arĩa me UK, igua tha nĩ arĩa the Jehova me diaspora, igua tha nĩ arĩa me Gulf, na igua tha nĩ arĩa me Kenya Jehova, ona Afrika Mwathani, ũtũcokerie rũirigo. Ũranjĩria njũke njĩre andũ aku nĩ ũkũmacokeria rũirigo, macoke mbara nginyo. Oh God, we are returning unto you, we are returning unto you God, we are returning unto you Jehovah. Lord of mercy, have mercy tonight, have mercy this morning, and forgive us our iniquity, our transgression, and our trespasses, O Lord. Lord of mercy, have mercy Jehovah, and restore the church, and restore our nation, O God. Cokereria ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my God, ririkana ndungata ciaku ciagerire maũndũ maritũ ikĩeheria rũirigo nginya magĩkinya hĩndĩ ya kwendagia cirika, nginya magĩkinya hĩndĩ ya kwendagia maguta, nginya magĩkinya hĩndĩ ya kwendagia nguo na itambaya, nginya magĩkinya hĩndĩ ya kwendagia ngacibũ kanitha, kanitha ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka nduka. No mũthenya wa ũmũthĩ igua tha Ngai, ũcokie rũirigo rwaku kanitha-inĩ waku. Nĩkuo twarũĩra, nĩkuo twaoraganagĩra, no Ngai wa kĩgongona, ona tene thũ itingĩetĩkĩrire kũingĩra thĩinĩ wa kanitha, no Kenya tu experience ĩte nginya andũ makĩũraga atumia ao thĩinĩ wa kanitha. Jehova, twagũthaitha ũringwo nĩ tha, ũtige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwe Nineve. Twehererie ruo, twehererie gĩconoko, twehererie maithori. Nĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twenda gũgũcokerera na ngoro citũ ciothe, na indo citũ ciothe, na mbeca citũ Mwathani, na kĩrĩa gĩothe ũtwĩtĩrĩte nakĩo Jehova, ona ciana citũ mũtũra muoyo. Musa Musa akĩra Farao, tũtiragũtigĩra ng'ombe citũ, tũtiragũtigĩra atumia aitũ, tũtiragũtigĩra ciana citũ, ona kĩrĩa gĩothe twĩtanĩtio nakĩo, no nginya tũthiĩ tũgatungatĩre Ngai nacio. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokerera. Eheria gĩconoko kĩa mĩrimũ, ndarĩria ya arwaru mĩrimũ ya cukari, ndarĩria ya arwaru mĩrimũ ya pressure, ĩgwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarie gwathĩkĩre, nĩ ndamohorithia mũthenya wa ũmũthĩ. Magongona mothe marũgamirio thĩinĩ wa nyũmba ciao, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, thĩinĩ wa ihiko ciao, thĩinĩ wa ciana ciao, nĩ twamaunanga, nĩ twamathũkangia, nĩ twamananga magongona mothe. Ngai, tũtingĩkorwo Jehova twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru wiki ng'ima kuma Monday nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtige andũ aya mĩokombo-inĩ, meruo-inĩ rwa mũtũrĩre. Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twamomora, nĩ twathũkangia, nĩ twananga Jehova any demonic pattern in their family. Jehova, I destroy it, I break it down. Ndakwarĩria cancer, ndũrĩ na hinya rĩngĩ. Ndakwarĩria diabetes, arthritis, every kind of sickness, I command you, you must lose your hold. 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 You are powerless in the mighty name of Jesus. Oh, Shatabaganda. Ndĩrenda kũrekererio kũri wa ihiko ici mwathani, ũhonokio wa ciana ciao. Ndatigithũkania ciana ciao iria ciaingĩririo kwa Illuminati, iria ciaingĩririo kwa ngoma, iria ciaingĩririo ciohirwo nĩ joy na ikeno cia thĩ. Ndaria mohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria mohoro rĩu, ndaria mohoro rĩu, ndaria mohoro rĩu. Raka mayataba shete bena maganda. Ezekiel 16 irauga mwathani, tũtinie rũrĩra ruothe, twatinia rũrĩra ruothe, twatinia rũrĩra ruothe. In the book of Jeremiah chapter 1 from verse 10, see ye today I appointed you over the nation, over the kingdom, to pull down, to break down, to destroy, to overthrow. And tonight, my God, and this morning and this afternoon, oh God, we uproot, we destroy, we break down this spirit in the mighty name of Jesus. Ndaria gũtirĩ na gĩconoko rĩngĩ. Ndaria kuma ũmũthĩ gũtirĩ gĩconoko thĩinĩ wa ihiko, thĩinĩ wa biacara cianyu, thĩinĩ wa ciana cianyu, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, thĩinĩ wa kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai. Na rĩu Jehova, ndaria rũirigo, ndaria rũirigo kũrĩ indo ciao mwathani, ndaria rũirigo kũrĩ indo iria metanĩtio nacio, ndaria rũirigo kũrĩ bamĩrĩ ciao, ndaria rũirigo gwĩ ciana ciao. Ũranjĩrire njũke ndĩmarĩrie, nĩ makwaũrwo nguo ya gĩconoko, nguo ya maithori, nguo ya ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ makanitha makũhingwo, gũtirĩ biacara ikũ ona arĩa matarĩ Jehova, tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ririkana mĩtũrĩre yao, ũmeke maũndũ mega, ũmekĩrĩre rũirigo bamĩrĩ ciao na mĩtũrĩre yao na mĩĩrĩ yao. Jehova, matikũhumbwo gĩconoko atĩ nĩ maumagaria kuma bũrũri wa Kenya magĩthiĩ bũrũri wa nanja, magacoka me ithandũkũ, magacoka matarĩ kĩene, magacoka matarĩ umithio, magacoka matarĩ na investment. Jehova, ndarĩria indo ciao cirigĩrwo, itikwanangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na marĩcokaga me muoyo. Gũtirĩ Jehova ũkũragwo nĩ cancer, gũtirĩ ũkũragwo nĩ diabetes, gũtirĩ ũkũragwo nĩ arthritis, gũtirĩ ũkũragwo nĩ every kind of sickness. I decree the presence of God. I speak the spiritual hedge and the divine protection. I speak the spiritual cover in the mighty name of Jesus. Mwathani, ona thĩinĩ wa Barũthi TV, ndahoera ndungata ĩno yaku Barũthi, ndaria rũirigo na kĩrĩa gĩothe etanĩtio nakĩo. Ngoma ndakanone mwanya, gũtikanae mũndũ ũkahingũra mũrango Jehova, ona arĩa othe arutithanagia wĩra nao, ndaria rũirigo rwaku Jehova, akiumaga na agĩcoka. Ona studio ĩno Jehova, ndaria rũirigo rwa thakame yaku Jehova. Ona niĩ mwathani, ndaria rũirigo Jehova. Ona kanitha waku wa Gĩtengera na makanitha mothe ma mwĩrĩ wa Kristo, ndaria rũirigo rwaku Jehova, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Ona bũrũri witũ wa Kenya, twahoya rũirigo, andũ matikamenane nĩ ũndũ wa politician, matikamenane nĩ ũndũ wa siasa. Matikamenane. Ũndũ ũyũ ũronekana ũguo warĩ kuo 2008 na 2007 Jehova. Andũ mambiri kũmenana nĩ ũndũ wa ciama cia siasa. Mwathani ririkana Kenya. Twaria rũirigo thĩinĩ wa Kenya. Gũtirĩ Al-Shabaab, gũtirĩ mbara, gũtirĩ ũitangi wa thakame. Barabara citũ Ngai hĩndĩ ĩno ya thigũkũ Jehova nĩ twarega na nĩ twaria rũirigo nĩ tondũ Ngai nĩ wagĩrĩire. Ũi Jehova tũkũmĩre gĩkuũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ ona mwaka ũyũ tũraingĩra. Twaria rũirigo rwa thakame ya Kristo na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. So thank you so much. Sorry. Na what a powerful prayer. Oh Jesus. Twacokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ waku ndungata ya Ngai. Amen. Na kũrĩ mũndũ gũtũma sacrifices, offerings o hamwe na tithe. Na ndũrĩ waigua pastor etĩtie actually. Na ũngĩigua ũmũthĩ agwetete nĩ harĩ gĩtũmi na kĩene. Na nĩ thutha wa ihinda rĩu rĩa mahoya ma kiumia kĩgima marĩa marathiĩ nginya tarĩki, nginya tarĩki cigana? 12. 12. So pastor nĩ ũkũmahe namba ya thimũ na hihi ũkĩmatarĩrie gĩtũmi. Amen. Wakati Ngai witũ amũrathime, twarora thĩinĩ wa Job chapter 1 from verse 5. It was a regular custom of Job kũrutaga sacrifice nĩ ũndũ wa ciana ciake. Ndirĩ ndahunjia ũhoro wa sacrifice nginya gwitũ kanitha-inĩ. Na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo Ngai aranjĩrĩirie warĩ mũritũ nginya ndĩranindĩka kũhũrĩra ndungata ĩmwe ya Ngai. We nĩ ũmũĩ no ndikũmũtangũra nĩ maguta me igũrũ mũno. And he told me ũguo nĩguo Ngai arenda. Na so Ngai witũ amũrathime. Ũngĩenda gũtũma gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, sadaka ciaku, sacrifice yaku, whatever you want to do, na kwĩnyitithania na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oko Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200. 0710 180 200. Ngai aromwĩkĩra rũirigo, Ngai aromũhotanĩra ona ũmũthĩ kesha. Ĩyo message no ngũthi kũhoera na gũtongoria andũ ũtukũ ũmũthĩ. Ũhoro wa rũirigo na gũcenjerio page ĩngĩ gũtiramakania. Barũthi kĩrĩa kĩramakania nĩ ũrĩa ũkũmenya formula na strategy. Mũtumia ũrĩa ũraga thakame wamenyire ndathi kũhutia nguo ya Jesu na ruoro rwakwa nĩ rũkũhona. Koguo no formula ĩrĩa Ngai agũkũhe, no strategy ĩrĩa Ngai agũkũhe na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Ndũgatire kesha ũtukũ ũmũthĩ. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. All right. Shalom. So thank you so much mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Twacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ kũrũmanĩrĩra na ithuĩ na tukĩrĩkĩrĩria ndirĩ na maũndũ maingĩ gũkwĩra ũtiga ngwĩre offer ya Barũthi Studios ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩgatirihwo tarĩki 13 ũgĩkorwo no wone ihinda onawe wĩ nja wa bũrũri na no ũtũme ciana ciaku nĩgetha mahũrwo mbica ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa offer ĩrĩa yarugũrio mũthenya wa ũmũthĩ ya mbica ikũmi na ciringi 2,000 ĩrathiĩ nginya tarĩki 13 mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩtũkuona ofa nyingĩ mũno. Ĩno no ofa ya mbere nĩ ũndũ wa Jamhuri holiday ĩrĩa twĩnayo ĩ hakuhĩ mũno ya Jamhuri. So ũguo ĩkorwo wĩ hau na no wende ciana ciaku ihũrwo mbica kana mwende mũhũrwo mbica mwĩ couple, nĩ graduation, nĩ mbica cia family ona kana mbica ingĩ ciothe mũngĩbatara ihinda-inĩ rĩa thikũ ici 10 nĩ ofa ya thikũ 10 peke yake ĩrathiĩ nginya tarĩki 13 na twĩna ofa nginya kũhaka makeup. Nĩ tũhakanaga makeup handũ ha 2,000 mahinda-inĩ maya ma thigũkũ tũrarĩhia ciringi 1,000 ĩta njĩra ya gũcokeria customer aitũ ngatho na nĩ ũndũ arĩa ona makoretwo magĩtũnyitĩrĩra na kũrũgama na ithuĩ twacokia ngatho nyingĩ mũno. Ofa ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩgatirihwo tarĩki 13 mweri wa Dithemba. Ofa ya mbica 10 na ciringi 2,000. Nĩ gũgwetete ũhoro wa harĩa Kisanju broti iria tũrendia 2.6 tũrĩho na Pastor Ngaruiya tũkĩhoera na tũkĩ-anoint tĩri ũcio nĩgetha ũgwĩtĩkĩre ũrĩa tugire wĩ ndagĩka 2 kuma highway ya Namanga, ndagĩka 10 kuma Gĩtengera gũthiĩ harĩa mũgũnda ũrĩ na nĩ 50 by 100 nĩ mũirigĩre na wĩna title ciĩ tayari onacio nĩ twacihoeire. Tukiuga korwo nĩ ũgũbatara we ũrenda kũgũra cash rĩu tũtigũkũrĩria 2.6 Turakwenderia 2.4 tukakwehereria 200,000. Wona wagura ri mundu wothe ri ni arairigirwo na to uguo tu ni kundu kurakwo nyumba cia kiriu, nyumba thaka, nyumba cia riri, ni kundu kwega we. Na to uguo tu ai coffee fiu ni ubataire kundu guku no gumenye hena mukawa wi hau retwo Eden Park, guo ni hakuhi na mukawa. Hena undu we kaundu kega we o kundu ngeka mucii wa ritaya na ho ni handu prime muno nikio riguo hena goro na koguo ni mundu potential ngihota kugura na andu othe ni potential niguo njugaga tondu mundu wothe ni endaga gugaka hau niho handu hega muno ngiaka kuria Gitengera. Pastor no akwire tutwari ho na ni oi wega wa Gitengera na tukiaria uhoro wa 300 meters kuma barabara-ini na no wakionio ni producer barabara ĩrĩa tũraria uhoro wayo tiga barabara ni highway na nona nyũmba iria irakwo handũ hau. Ũguo ĩkorwo no wende kwaranĩria na ithuĩ ũkũhũra namba yakwa 0798 008 008 0798 008 008 kana ũhũrĩre Mr Maina ĩretwo Balozi Ridge na Balozi nĩ niĩ barothi ũguo tuga nĩ ta project yakwa na njĩra nguhĩ. So 0798 008 008 kana ũhũrĩre Mr Maina 0720 203 721 0720 203 721 ĩrendio 2.6 na installment no ũkĩgũra cash nĩ 2.4 kehererio 200,000. We ũrenda kũrĩha na installment ũngĩhũra namba icio nĩ tũgũgũtarĩria kahora. Kũrĩ we wendete kĩndũ kĩega na kĩndũ ũngĩaka kĩ bara-inĩ, aria na ithuĩ oro rĩu. Njoke ndĩmũririkanie Boston Ridge tukaheana ngari muthenya wa Sunday. Ndika pastor wia wia tukaheana brand new Toyota Vitz uguo Sunday kwambĩrĩria thaa 8 ugakorwo utegete matũ mitandao-inĩ niguo tugakorwo tukiheana ngari na tũroigire raffle ticket nĩ namba yaku ya mũgũnda. Ũngĩkorwo wĩna cia inya ũgũrĩte ũmenye ũrĩ ona higher chances no mũndũ o wothe arĩ ona chance ta ũrĩa ũngĩ ũkorwo akĩhotanĩra ngari ĩyo. Na ningĩ then the next thing is no nginya ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha mburoti yaku ũguo twakũhe between now and na mũthenya wa Saturday rũciũ hwaĩ-inĩ ukorwo uhotete kurikia buroti yaku nigetha qualify gukorwo ukiingira thiini wa draw ya aria makehotanira brand new Toyota Vitz KDE. So no wega gukirikia kuriha balance yaku nigetha ukorwo ukiingira thiini wa kihitahitano. Na to uguo taito ciĩ tayari nĩ twĩkĩte transfer uguo kajuga maundu mothe nĩ mega. So muthenya wa Sunday nĩguo tukaheana nyene ngaikara thiini wa raffle we nĩ ũgakorwo ho nĩ ũndũ wa kũhoera nĩ ũndũ wa gũkĩhoera andũ aya na nginya ngari ĩyo yenyewe nĩgetha yakwa ĩragĩthiĩ kũruta wĩra ĩthiĩ ĩkarute wĩra. Amen. And so ririkana gũ subscribe ndũkoime haha ũta subscribe-ĩte, rora hau thĩ kana nĩ subscribe-ĩte nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na nĩgetha nginya ũkahota kuona notification mũthenya ũcio. Ũguo make sure no wa subscribe hau thĩ. Twĩna thenema njega mũno cia kĩmĩciĩ, thenema cirabundithia andũ maũndũ ma mĩciĩ, maũndũ marĩa mekagwo matarĩ mega thĩinĩ wa society. Na koguo ũngĩthiĩ wethe channel ĩretwo Kasheshe Mtaani, ũthiĩ YouTube wandĩke hau igũrũ Kasheshe Mtaani, ĩgũkorwo arĩ raithi mũno kũhota kũingĩra na wone kwĩna episode 1 na episode 2 na icio ingĩ no tũgũthiĩ na mbere twĩkĩrĩte mahinda-inĩ maya ma Christmas ahote tũhote gũ keep andũ busy nĩguo andũ aingĩ mehagia tũkũmũ keep busy na thenema icio. Ũguo thiĩ wethe hau YouTube wandĩke Kasheshe Mtaani ũingĩre subscribe ũcoke wĩrore thenema icio no ũshare na arata na nĩgetha tũhote gũgĩka atĩ tuhote gũkĩmũkĩ busy mahinda-inĩ maya ma thigũkũ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So ingĩra kũ YouTube wethe Kasheshe Mtaani nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrorera. Namba iria ndakũhe yakwa nĩ 0798 008 008 nĩ ũndũ wa share iria ciĩ harĩa Kisaju, na ũngĩkĩenda kũmenya maingĩ megiĩ Boston ĩyo tũrarĩkirie no no ukihurira namba ya 0798 008 008. Thank you muno Fresh Hutchinson aiga nĩ atũma kĩndũ gĩgwĩtwo offering. Thank you so much. So producer kĩrĩa ũgwĩka rĩ nĩ ũkũmatigĩra ga promo hau ga Kasheshe Mtaani nĩgetha ma understand nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo na ndona nĩ wamekĩrĩra hau. So ithuĩ reke twehere nĩgetha producer agũtigĩre gapati kanini ga Kasheshe Mtaani ũcoke ũkĩrũmĩrĩre kũrĩa channel-inĩ. Thank you so much. Wachana machungwa kwa sababu wait, mbona anakuja kama ameingia nyumbani kama ni kwake? Hauwezi hata wewe nyamaza wewe. Ni nyamaza nini? Huwezi hata kwa kagonga mlango. Huku ni kwako. Unaniacha. Unanichezea. Unanichezea wewe.